Nĩ mathaa ma Kimuri no mbere yo ore Kenya be gumenyithia mohoro maria makinyite metha-inĩ itu ya mohoro. Andu 155 nio moragirwo ni borithi mugaru na watho mwaka muhituku. Uhoro uyu ni kuringana na riboti iria irekereirio ni gikundi gia gutetera ihoto cia muingi kia Human Rights Watch. Gikundi giki ni kiuritie President William Ruto akinyukie makinya marumu kurugamia njuragano ta ici riri naruo ruhonge rwa IPOA ruratetio ni kwigucia hari guthuthuria njuragano iria iratabanio ni borithi. Thutha wa President William Ruto kuoya wathani wa bururi, umwe wa maundu maria ekire ni kunina ruhonge rwa mwanya rwa SSU rungu rwa DCI ruria rwirikanaga rwahuthiragwo ni thirikari gutabania njuragano na kunyitana migwate. Maabitha 8 ni makinyire igoti-ini no thuthuria no urathie na mbere. President Ruto augite ni kugarura ndeto ino na gutugiria ihoto cia muingi. How did Kenyans end up being killed in this manner? And then it was business as usual. 30 bodies in Yala. There's 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies were. You know, people, you know, there was a container here at the Nairobi area where people were being slaughtered in a police station. How did we end up there? And that is why I fired that Kinoti man. We have seen some encouraging comments from the current president, but we haven't seen tangible steps or measures that the president has put in place to try and address these issues long term. Miaka ya 2021 na 2022 makiria ma andu 280 nio moragirwo ni borithi mugaru na watho njuragano iria ciagereire guthuthurio ni ruhonge rwa IPOA. In 2021 there were 143 cases of a total of 143 both killings and disappearances. Out of that 15 were disappearances and 128 were killings by police. Imwe cia njuragano itari na kihariro iria ciarakaririe muingi ni miri 30 iria yarutirwo rũĩ-inĩ rwa Yala iria nginya ũmũthĩ itari yamenyeka andu acio maria kana moragirwo na njĩra itari atia. Rũhonge rwa IPOA ni rumenereirio ni kwigucia hari uthuthuria wa njuragano iria ciarikana gutabanio ni borithi. From 2013 I think we are talking about over 10,000 cases reported to IPOA, but only about 17 successful prosecutions have been realized so far. Makirio yoguo IPOA ni menereirio ni gukorwo na kimenyano hari guthuthuria mashira ma njuragano. IPOA has been able to prosecute only the less politically sensitive cases. The politically sensitive cases or officially sanctioned killings and disappearances, IPOA has not been able to investigate. Leo muingi na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi irorete President Ruto iguru ahingie kiraniro giake gia kuhukia njuragano itari na kihariro bururi-ini na gutugeria ihoto cia muingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Na muingi wa matura matiganite ma gicigo kia ubunge gia Gatanga guku ni kaunti ya Murang'a ni macakahite kwagagio ni theru iria ikoretwo ikimathukiria magetha mao na gutuma andu aya itumagumirwo ni ng'aragu. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria, maabitha a kurira nyamu cia githaka riu mambite kambi guku Gatanga nigetha manyitanire na andu akuo kuhurana na theru ici. Matura matiganite wodi-ini ya Kihumbu-ini gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga Murang'a ni kumwe kuria theru ituite gitumiro na itirareke arimi magethe kiria mahanda amucingagira migunda na kwigangara na irio ciothe. Na uyu no thumburite muno tonda munyitira handu aima irima ya kana ni tondu ngandite muno akanina eno etagwo theru na mundu ni andite muno ni munyama na no turie mwangi ndorie gavana Kang'ata aturie tunyamu tutu tondu nitugiyete muno turatugia muno tugetha tutugithumburwo nicio tondu itiare kanganda mia ikure na makorobia magithie gukuma uguo ni ciambiriirie kuria na mbembe twahanda tariu iri cina kimira tariu niguo cihiriirie muno tondu kabebe gakima kimira-ini uguo ni
nĩ ikuhorete niĩ ithĩnĩtie ona rĩu tũbebe tũtũ irathiĩ ikĩrutaga no mabebe mekũu mũngĩũka mũgũnda ndĩmuonie mĩkoro ikarĩa irigũ rĩkanithira gũgatigwo ũguo kũu no mĩramba na mĩkoro. Wakĩeha nĩ atĩ thutha wa therũ ici gũtharĩkĩra mĩgũnda yao rĩu ciambĩrĩirie nginya kũingĩra mĩciĩ-inĩ makiuga ciũragĩrwo athuri tu no cio na atumia nĩguo ikenaga makĩria. Therũ itiĩtigagĩra atumia ithuĩ atumia ona tingĩtũkora mũciĩ kũu nja tũkĩrĩa ranji cititindaganagĩra na ithuĩ no na arũme rĩu tondũ nĩ nyingĩ mũno nĩ iciaranĩte mũno mũndũrũme ageria gũcihũra mwena ũcio cicokaga mwena ũyũ koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuga atĩ nĩ mũhũri wa therũ nĩ mũndũrũme kana nĩ mũthuri. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kwamba kambĩ gũkũ no nyitanĩri-inĩ na aikari makaingĩra mĩgũnda na ithaka na gũcihĩta amu maugĩte matigũcihe mweke ũngĩ wa kũrĩaga thithino yao. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ĩmenye ũrĩa kũingĩrĩra ĩtũrehere ĩkorwo nĩ mĩtego ĩtũrehere mĩtego kana ĩtũtũmĩre andũ moke nĩguo mamenye ũrĩa makũhũrana na indo ici tondũ nĩ inyuĩ marĩtie arĩmi mũno kwanja especially mwena ũyũ wa Kĩanda ngakorwo arĩmi mararĩma na gũtirĩ kĩndũ mararuta nĩ ũndũ wa therũ. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu akiuga nĩ thoni nyingĩ aikari a Gatanga kwaraga rũhĩ maheo gĩa kũrĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ mahandĩte no hĩndĩ therũ ikamanyamaria. Bara ya therũ tũkũrũa na tucithengie nigetha wĩra wa moko maitũ wambie kuoneka na ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ya irio na ona gũthũkĩrio kahũa gũthũkĩrio makorobia gũthũkĩrio nginya ona kĩndũ gĩtagwo avocado ona macadamia marĩa twendagia tukona kanyama ga gũthomithia ciana njuge wĩra ũcio wothe nĩ ngũruta nĩ andũ a kĩndũ gĩtagwo KWS macuĩte atĩ makiuma Gatanga wiki ĩno gĩthira gũtikorwo kwĩ therũ Gatanga ciothe ciethe kũndũ gwa kwĩhitha. Therũ ikoretwo irĩ gĩtango na matũũra-inĩ mangĩ ma Mũrang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na kaĩ therũ icio no iritũhia ũtũũro kũu Gatanga atĩ mũtumia wĩ hau ndaigua akiuga ũngĩthiĩ mũgũnda ũkoraga o mĩramba na ngoro marigũ ciarĩire magĩthira akorwo nĩ avocado cirarĩa nginya memethĩ na ikĩhĩtanwo nacio. Mathaa mathiĩte mũno nĩ thaa 3 na ndagĩka 20 rũcinĩ. Nĩ ndona mwena ũrĩa ũngĩ Ndĩritũ Ihũra nĩ arĩkia gũkinya nĩ tondũ wa gũtwarithia na mbere tabarĩra ya Kĩmũrĩ. My brother Ndĩritũ Ihũra geithĩka rũcinĩ. Nĩ kwega mũno mũthuriti Kamau Akang'ethe. Ũrĩ ho? Niĩ ndĩ ho wega na Ngai no amenyereire kiumia nĩ kĩainama rĩu nĩ waigua gũkũ ngacoka Jumatatũ no kiumia ndikĩrĩ kũrĩa ngĩtatia ngogoyo. Niĩ no ndĩcoka mũgithi ũtukũ na no ngagĩũka ona Kĩng'ang'a Sunday nĩguo tũcoke twagĩcemania haha Monday. Rĩu ona twauma Sunday ndauma ngogoyo nawe wauma Kĩng'ang'a rĩ kabũri karĩa tũire ũnjetagĩra rĩ rĩu hwaĩ-inĩ ũcio tũkĩnjetĩre tũkĩrũmanĩre. No menya ngakiumĩra thaa 2 hokomo thaa 2 mũthĩnji ahota kũhĩtia keraga gathĩnjwo thaa 1 tũtithĩnjaga hwaĩ-inĩ acha tũtirĩ na magongona ithuĩ tũraruta Kamau no Juma ĩmwe rĩ tau Juma ũngĩkorwo ũtarĩ na maũndũ maingĩ Juma ĩmwe tũgwĩtindania na rĩu thikũ ici tũrarĩa tũrangĩirwo nĩguo rĩu nĩ tũgaikara tũrĩa kene. No menya ndĩ na bata mũno na ũndũ ũcio tondũ ndĩ maũndũ merĩ matatũ ingĩenda twarie koguo Juma ĩmwe rĩ banga gĩikaro kĩu. Nĩ ngũbanga gĩikaro nĩguo na mũndũ ũrĩa ũgĩtũthondekagĩra tũbaru ndũkĩmũĩ ndĩramwĩrire ndorere mũthenya ũrĩa atarĩ na mĩhang'o na ndĩretia ũkĩ wa gũthũya. Kwĩna andũ maratukania marigũ gũkũ mahenanagia andũ nĩ ũkĩ he mũthuri wĩtagwo wa mbũgũ wa Mwai kana mũthuri wĩtagwo Kĩomboyo acio nĩ akũrĩa mathũya kũrĩa Badias rĩu agĩcina rĩ iwekĩre mũruru weho wa ũkĩ ũcio wa njũkĩ ona nĩ tondũ wa mũthenya ũcio njetĩkĩria nyambe thiĩ kũrĩa Keno he mũndũ ndathi kuona kuo investor wakinya hau ndiragĩkũgweteire kaũndũ mũngĩcemania nake ũkĩmwĩre nĩ wega mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩa ũrĩ ĩtikĩo ndĩa kũrona ũhoro wa kabũri kau ka Juma waga gũthĩnja ndigũgũteithia ũcoke wĩre andũ a kũrĩa Gatanga rĩ mathondeke kĩganda gĩa gũthondeka
product marore thino cio mena kuo kama ure wano kwa thero ri thero ingituika ki marore tu problem de sofa kwa guo mara nyamu icio jenga sorry kama uri itihagwo family planning no guciarana na mahandire miti tugicoka tugithie kwa thero kwajo nithio twathire kwa cio nithio twathire riu icio guti kundu iguthii acha twautire wera ucio rimwe kuria gwito na no wega tuma advise uguo no kukwa na muhiriga wa nguyo niwe nguyo iria jiru na white gwacokire ugithondekwo electric fence ikirigiceria abadias igithira riu guku magitinda na mirore icio kwanja iraciara nginya mahatha hene mwende yo iraciara ithano ta imagine giciara ithano ngacira gathwa mieri 3 icio ne 015 timaracieta na miro nirekethi ogera hinda rega Kamau asante sana Kamau ne brother riu no nginyagia tukagia na unfinished business tugakiamba kwaria na muthenya wa muthi tukiambiriria na kiugo kia mwathani atungatiri Athesalonike wa mbere 4:11 Athesalonike 1:11 atiriri ikaragai mutare na inegene mutegutonyerera maundu ma aria angi mukirutaga wira na moko manyu niguo mwionagire kindu gia kuria o ta uria twamutarire atungatiri ni muraigua ndeto ici Athesalonike wa mbere 4:11 atiriri ikaragai mutare na inegene mutegutonyerera maundu ma aria angi mukirutaga wira na moko manyu niguo mwionagire kindu gia kuria o ta uria twamutarire Archbishop Josam nari ndeke emwe ni atia kiugo riria tutaina atungatiri no guthoma no tondu igukuri kiugo kia mwathani kiroiga ate haha ngwiciria kiugo kia mwathani kiratwariria uhoro wa guikara andu mena urumwe kindu kia mbere ni andu guikara mena urumwe andu guikara maiguanite na andu guikara maumaniritie ngoro na hangi undu uri ungituma andu mage gukorwo mate kuiguithania andu acio makorwo makiaranagiria ngwiciria icio ni ciugo iria Paulo aragiria andu a Thessalonike atiriri ndagitari Evans andu mategutonyerera maundu mari angi makirutaga wira na kuna handu heragwo ati uhoro wa gutonyerera ngui tari yaku itakunyita ngui matu no kiugo kia mwathani thiini wa Proverbs 26 kunyita ngui matu 26:17 niguo iwa thiini wa jugaga Bible study methods and rules of interpretation o kamuhari wa thoma karorago mwandiki nu na andikire ri na andikagira na andika ni undu wa gitumi kiriku riu ta ha Thessalonike ni itura retagwo Themes na hindi yo ya Thessalonike kwari na muthamaki wetagwo Kaseda hindi yake in his time agicenjia bururi wa Themes ritwa akiuga ari witaga Thessalonike after his wife akiuga ni bururi wina irima na uthaka wa mahua maingi ota mutumia wake uthaka wa mutumia wake na Paulo ne ahunjitie injiri muno kundu kou thiini wa 1 Thessalonians mieri 3 andu mahonokete magatiga wira metereire mwathani acoke so he had to write another letter kumera mwathani he is coming but he has not come riu nikio marerwo yo akihunjuria kagikira ni aroka no ndokite mundu arumbuie maundu make ndeto icio ndungicigua kundu kungi otiga muthenya wa muthi thiini wa tabarira ya Friday handu-ini njui muthenya wa Friday tukiri hamwe atiriri Archbishop Joseph ndukigeithania ni ngwenda kugeithia eroreri rucino rwa muthi hamaritwo ni Archbishop Joseph Kariuki nyumite kaunti ya Nyandarua ni ngwenda mamukire ngeithi ciakwa thiini wa ritwa ria mwathani na ngeithie ari othe matwiroreire makiria andu agwitu Nyandarua ona family yakwa ungeithirie mami mwega mami wa gitau
na mwene autawira mwega nega mwero tutirona na mwaka mweru nego mwero ugo na nego mwira agiokia ciana ko ndumwitite ciana agadero mena guchithia ndu na gitukira commissioner na ga women rep wothe agamena Ivasha he dikaita okewopa hari muciane kuwa makiri no coke ugeithirie muthuri tuti twacemania wega PS wa bara twakwanya no agwito onake ni ngumukinyiria ngeithi igo mwere atiriri tutigucoka kunyururia Nyandarua turugaga ukienda kuona barabara njuru tie Nyandarua ni tukumuhe ihinda tutegucambia Nyandarua tuone uria egwika gwiciria ungiuka riu ihinda ri Nyandarua ri taru muthenya wa Jumaine ndari kundu gwitagwo Kajuĩrĩrĩ Njord ndirathire kundu ndirakora matinga mothe ni bara irathondekwo na Nyandarua ĩrĩa muoĩ mĩaka ĩrahĩtũkĩte atĩ wenda kũmenya ũhoro wa barabara no Nyandarua ngwĩciria rĩu nĩ ĩrathiĩ gĩcenjagia twĩna gavana wĩtagwo Kĩarie Badilisha na twĩna mwĩhoko mĩaka ĩno 5 agũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ ihinda rĩrĩ rĩake rĩa mbere Nyandarua bara nĩ ikwagĩra ona gavana ũrarĩ ho nĩ akĩrutĩte wĩra mwega na twĩna wĩtĩkio ũrĩa wĩho rĩu bara nĩ ikwagĩra makĩria ucoke wĩre wathani wa county tũroigaga wenda kuona county bara tie Nyandarua koguo naguo no ri umere no tũramuhe benefit of doubt tutikwaria ũruga Nyandarua tondu kuma 2013 koguo tondu mukoni ndimuonaga mwikuraya muno na ateti koguo kuma 2013 nginya 2020 kwari na either ni speaker ithanga ni ng'ania ithanga ni ndui either kuma 2013 at devolution hena kigo getagwo Colinia ni tunyamu tutatu identical to bara Nyandarua ikotu no riu turamwihoko ni gukorwo gukiri kwega nego kwagira iyo ndumire ne gukinyia ito kumekinya na nitukwetwo tukimariria na so far so good ite kwihitha twaria tukionekaga radio ni twihithaga no twaragia tukionekaga gwiciria ndiri ihinda riri haria tukinyite gutukinya haria turiri ni turona kiambiriria kiega ndu mwega na iria ciaragio cia Nyandarua cia haro ri gwiciria riu ona mubira ni kinyago gacenjio ngoru riu wathietie ukauma Nyandarua uthio jethere handu hari hakuraga miti ya mithithinda na arua na mebao niguo hakikota karuthanju ri ningenda hau uguo niguo tugwika ningi twina ndagitari Evans ndukeithie erori na aria maragithwo thikiriria ni eroreri a Inooro Kimuri ngumugeithia inyuothe na ngeithi cia mwaka mweru na njokerie Ngai ngatho ni undu wa kuheana mweke uyu ni tondu wa kwambiriria mwaka ona na gutwita to me it's so humbling na ngakira Ngai agituteithie nigetha tukimwariria twakimwariria maundu mena ihoto itangithanganika ngeithie andu othe aria manjui na tangi mena kiha kia umuthi kwina andu kuria marathikana Gatanga mwalimu Njuguna agithika mathainlo wake kuma kuria mwalimu Njuguna no akuria Turi Elbagon ona my cousin Don ona agithika cousin yake o muno cio wa Nyandarua ni ngwenda kuga Ngai akimuhe thayu na tugitindanie wega na oho ni ngutumitwo ni professor Ngugi Njoroge tukoragwo nake kuri Inooro ni matiketwo ni grandchild yake etagwo Anthony Kihara kamwana ndukareharaga guthi university na gaguthi ku muthi kuria mwena wa Nyahururu ndikani turaria gatimo kiruta kiu wako no ni kuria Nyahururu muthenya wa mothe pole sana kuri family yake Kihara no ni ndomiriri ngutumitwo ni professor Ngugi Njoroge ni grandchild yake pole ni sana family ya Kihara atiriri Archbishop Josam umuthi ndiratu mundeithie kuratwika siasa iria irari ku ni iratigiria Gikuyu matari kindu kimwe na gukerwo kanitha ni uranyitire itemi kanitha tondu no mwaheanire nginya platform ateti makarumana wacoka ukerwo maundu mamwe ni ati ateti nao makioneka
ta makugura no na nyomokaria tare maguta mararia riu ri siasa ne yathira thirikari ne yathondekwo kwa horera riu andu riu ni makaria riu maundu maragio mehitho-ini ri macoka makaumbuka we mwene tondu ukira bishop ne njuka kanitha mari rungu rwaku niguo tauhite tuonete president macherete na deputy dikwakaga handu niguo naga handu na ndageria gwiciria kana riu uria hana kana no ndwike bishop ndagagwiciria ka ndoge kuhagiriria tungatiri ndoge tungateria teti woni waku ito ndeto citu renda kwaria niguo guteithiriria andu aitu ni undu aithurano iria ingi iroka 2027 2032 andu matigeciragie taku andu managa mageciria atiri tondu ng'ani ni aguthurwo ri riu ndigatiga gwika uria njikaga no wekoraga wakorwo ni kurima urima ta Nyandarua urekorire no ukurima haria watigirania icembe kana murimi akibishop arokire kanitha-ini wake agithie na mbere na kuho waihura uyu niguo uria ararutaga no araruta nake muteti amwe tugakiona ni magacira ni maumagario ni magia na miondoro ni witagwo ni Kamau mutemoigu ndeto ici ciatiga agikuyu ni gwenda tukurigiceria mu gikuyu ciatutiga undu wa mbere twambe twitikire githurano ni giekirwo otoguo ndiritoga inde mugathe president ya Nyandarua ona ni ndatongoririe igongona riu handu-ini hatungatire atwakire nao na ni undu wa mbere ni twambe twitikire ta gikuyu ati o mwaka miaka 5 githurano ni giekagwo na ria githurano giekwo ni gitigaga andu amwe matihitio ni gitigaga andu amwe mena maithori no ihinda na riri kuri andu matari metikira kuhona no ni wega andu metikire kuhona undu uria kuri ni atiriri tondu githurano giathurirwo na tukigia atongoria mathurirwo na tukimanengera wira marute wira ningenda kwira agikuyu metikire na ni tondu ni twaguyukanite andu ni magayukanite muno gwakorwo amemwe no na amemwe no uyu no ruri ni ihinda ria gwitikira githurano ni giekirwo atongoria ni mathurirwo bururi ni wetikire bururi uthie na mbere aria matatoririe kana aria matagire no ndwa guthurwo metikire kuhe gitio aria mathurirwo na aria mahotanire metikire kuhonia ngoro cia aria mahotire tondu ni horo wiki hakuona taruko ritu rwa gikuyu kuri aria mahotirwo kuri aria matatoranirie we waingirire giti-ini ukona gatari hinya waku kana hoti waku watumirwo korwo wi hau tiga kwambiriria uria tugaga horo wa guthwa kironda ni tondu andu mena ironda kuri andu matumire mbeca ciao kuri andu matumirire maundu mao niguo makorwo makienda guthurwo koguo ningenda kuria aria mathurwo kuma hari iguru nginya hari thi tutige guthwa ironda na tuturiganirwo ni kuria tumite tutige kuma gucoka kuria twari na kuria na haria twaumite uyu ahuana uyu atarie reke twake bururi na kungihoteka atongoria twina thiini wa ruriri rwitu rwa agikuyu macokaniririe andu metikire gucokaniriria andu na megucokania andu mbere na miario na ciiko iria mauko magika riria mathie gucamania na muingi kuria matura-ini. Thank you. Daktari Evans. Yes. Undu ukoragwo ukoragwo kende utumira githo ukoragwo ni wecokagira o mwaka uthurwo na riu no gakora ningi riri ni undu wa ciiraniro ng'ania nake ni ahotana no uria riri iria yangi makariganira athi rambe ng'ania matiro ya thimu angi nao makaigua ringi mutungatiri ni aragunekire handu-ini hao makorwo tutigacoka ciungano icio materialism neha uhoro wa roho wa Ngai na umundu andu itu marikoragwo ni maharirikite wega ati no mahota kwamurania ati wa konta Joseph akihunjia gwake kana Daktari Evans arera andu atiriri ithui gutire mundu turanyita mbaru mundu atu uria kwenda no gacoka gakora angi makiuga atiriri nemeta aya mwena uyu daria tarugo netwehere national government kana eketwa simu taruta MP nioka gwaku mothe ungenake nioka umuthi ukauga ni ng'ania rucio ukauga ni ng'ania rucio ukauga ni ng'ania uri ungi no riu ri no mwoka heo gitikiwa contact ya mumbuke andu aya ri ni andu maturanagia kuria matura-ini bakota gite kia MCA kia mama county kia governor kuge ni andu moyaine tuge na mundu rahurire thimu
umenye nĩ kũũru akĩnjĩra ĩhĩ ng'ania ndaiguire nĩ mũrata guo na mũrenda atĩa ĩhĩ tũrenda ngoke ngaharambe hana na nĩguo mamũrumĩtie no agĩcoka agĩthambio nĩ Ngai akĩheo gĩtĩ kĩngĩ gĩtarĩ gĩa gũthugurwo ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndikũhota ndikũmogĩjia ũrata wakwa na mũthuri ũcio tondũ ũrĩa twoyaine no arĩa wĩiguaga ta maiguanaga kũu mũikaraga rĩ kathiĩ ũmarĩrie ũmatũme kũrĩ we hau nĩ ndĩratongoretio nĩ roho wa Ngai ka no ũrateithĩtie atĩ kũu ũguo nĩguo ũndũ kwĩ tondũ nani twaria noyo akanjĩra ndingĩenda kũigua ũhoro wa andũ acio tondũ nĩ mahenirie hau nĩho tũrĩ na ici twaria ndeto cia rĩrĩ we wathiĩ kwa Baruya kũrĩ ũrĩa mararia no rĩu Gĩkũyũ-inĩ niĩ ũrĩa ingiuga ta mũtungatĩri twĩ thĩinĩ wa dispensation ya matukũ ma kũrigĩrĩria na andũ othe mendete maandĩko ma Ngai manyite ũguo tondũ maandĩko nĩ moigaga atĩ andũ arĩa athingu magathiĩ na mbere gũkorwo marĩ athingu na arĩa aganu magathiĩ na mbere kwagana tondũ Jesũ nĩ aroka anyitĩte mũcara na guoko gwake njarie ũhoro wa ũtungata tondũ ĩyo nĩyo raini yakwa tũkwenda kũnyita atĩ no Bible tu mũrũmĩrĩri wayo angĩkorwo akĩaria kĩndũ gĩtagwo absolute truth tondũ nja ya Bible kĩrĩa kĩonekaga kuo nĩ relative truth ũmũthĩ na tiuma mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu mũtungatĩri o wothe mwĩte nĩ Ngai angĩgwa mũtego-inĩ wa oime harĩ thĩinĩ wa absolute truth atonye relative truth nĩ ũkũmũkorera ahana o mũndũ wa siasa tondũ mũndũ wa siasa ndarĩ kĩndũ gĩtagwo absolute truth ona angĩranĩra campaign-inĩ ciake we ũikarage ũkĩmenyaga kũu ti kanitha kũu nĩ bũrũri na araria ũhoro wa relative truth ngamwĩkĩra mileage yake nĩ mũmũthure eke maũndũ marĩa we abangĩte gwĩka no ti amũhingĩrie maũndũ macio 75% ya maũndũ marĩa meranagĩrwo matihingagio rĩu harĩ ũtungata rĩ nĩ ũru mũno na nĩ mehia manene mũno na nĩ crime andũ a Ngai matuĩkĩte andũ political mũthamaki no oke kanitha-inĩ na mũwaine tũrĩa twĩna archbishop haha but one thing I should warn the clergy is that there is no political social pastoring. There's nothing like that in theology. Gũtirĩ ũndũ wĩtagwo political social. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ twĩ Kenyans tũrĩ a bũrũri ũyũ na bũrũri-inĩ wa Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai twagĩrĩirwo kũ differentiate political parties na party politics. Party politics ni cia kĩama no ithuĩ no tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo twĩta kanitha political participation. Ta Danieli woigire ndangĩhoya mĩhianano ĩyo ĩtagwo political participation. Ta Nehemia woigire nakuo gwitũ rũthingo nĩ rũmomoku he marũa thiĩ tũgake rũthingo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo political participation, meaning that tondũ Romans chapter 13 verse 1 to 7 yugĩte wathani ũheanagwo nĩ Ngai na gũtirĩ wathani wĩkuo mwega kana mũũru ũtakoragwo wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai. Wĩra witũ nĩ wa gũcagũra a morally right person for the common good of the society. Nake Ngai ndakoragwo responsible of andũ arĩa twathura oru no tũkarĩra. No nĩ atũhete mweke tondũ he created us with the power of choice nĩgetha tũhote gũ choose right from wrong tũtekũringĩrĩrio. Ũrĩa ingĩũria kanitha nĩ kũrũgama wĩra-inĩ wao wa ti gũtuĩka opposition thĩinĩ wa kanitha tondũ bũrũri o wothe ũgĩathanwo kanitha nĩ ũkoragwo wĩho na ndũngĩ-separate-wo na nĩkĩo twagĩrĩirwo kwaria ũhoro wa church and state. You cannot separate church and state, only that the state has ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka and the church has kũrũgama na absolutes nĩgetha state yahĩtia ĩkarũngwo nĩ kanitha
no kanitha ndwagĩrĩirwo gũtuĩka coerced uhane toratuĩka compromised na maũndũ ma state atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhĩtĩtie kanitha ũkaga kwaria. Let's look at mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Petro. He hĩndĩ oigire atĩrĩrĩ, ta thurai kana nĩ inyuĩ tũkũigua kana nĩ Ngai tũkũigua. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahunjia matuĩkĩte respected beggars, atĩ no mahote kũgũragwo nĩgetha metĩkagĩrie mũndũ ekage ũru, nĩ mahĩtia manene mũno. Na tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, ingĩhoya tu twambe tũmenye atĩrĩrĩ, who are the true disciples of Christ? John 13 verse 34 and 35 yugaga, I give you, ndamũhe rĩathani rĩerũ mwendanage, na mwendana andũ othe nĩ marĩmenyaga inyuĩ mũrĩ andũ akwa. Rĩu no tũtanaria ũhoro wa state-rĩ, ũrĩa kanitha ũmenanĩte pasĩrĩ, ndũrakĩonania andũ mamenanĩte monanagia ũrĩa matarĩ a Ngai. Ũgĩthoma verse 35 yugaga atĩrĩrĩ, in this everyone will know you are my disciples. Mwendanĩte andũ othe mekũmenya you are my disciples. Ũguo mũthũra-inĩ-rĩ, andũ othe mekũmenya you are fake. Koguo wendani nĩ rĩathani. Nĩ rĩathani and a command, tondũ ona matunda ma Roho Mũtheru-rĩ matiĩtagwo fruits, metagwo the fruit of the spirit. Mothe nĩ kenda, no nĩ rĩmwe manana magacuha harĩ rĩu rĩmwe rĩtagwo fruit of the spirit, na mothe nĩ kenda. Beatitudes nĩ ndũĩ? Beatitudes nĩ Matthew chapter 5, 6 and 7. Nĩ atĩ the be attitude ĩrĩa ũtarĩ, ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nayo, ũgĩe na paradigm shift. No ũmĩciarithanie na maciaro ma Roho. No ũmĩciarithanie na maciaro ma Roho, tondũ beatitude rero atĩrĩrĩ, ũcenjie ũtuĩke o. The beatitude na Kĩgiriki nĩ kuga atĩrĩrĩ, the happy of, the goodness of. Atĩ nĩ watonya gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani Jesũ, ũngĩka ũũ-rĩ nĩguo ũngĩagĩrĩrwo nĩkuo. Ũngĩka ũũ nĩguo ũngĩagĩrĩrwo nĩkuo. Teka njoke kũrĩ we Archbishop atĩrĩrĩ, mugaga the body of Christ. Body of Christ. No ũngĩrarorire kambĩni ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩ, tũkoretwo kuo ndĩ kamwana, no amenye no ndarĩ o mũthuri mũndũ wena ciana kwĩ andũ bareci no twakĩrĩ tũnini andũ meciria ndoka na SGR warĩ kuo, ndarĩ kuo. Koguo tuonete 2007 actually referendum 2005 marigo na macungwa kĩrora haya 2007 na uririkane domo 2010 2013 2017 28 2022 no ngora gĩkũyũ-inĩ rĩ na gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ mũtikamake mũkwenda wa igũrũ gũtwĩtĩte na atũria ciũria iria kwendaga nĩ kũronekire ta evangelicals makanitha ma Roho ta maratũgĩrire mũno harĩ kambĩni ĩno mũno gĩkũyũ-inĩ, tondũ ngora nĩ ta politics mũno ta iradomicile-two mũno gĩkũyũ-inĩ, specifically njũkũme mũrarĩ kanitha, no ngora mainstream nĩ ta irahetirwo kũndũ ndĩroiga. Okay, no wega mũno ndĩrito ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, for a very long time na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa kĩrekĩtwo bũrũri-inĩ wa America, no wathire ũkĩona nginya arĩa twĩtaga the evangelical churches magĩũkĩra mũno. For a very long time rĩ, makanitha ma evangelical rĩ matirakoretwo magĩtuĩka involved mũno na ũhoro wa ũteti. Kĩrĩa mũno mararoraga kana ũrĩa matũrĩte maugaga no ũhoro wa matu-inĩ. Nĩ evangelicals na no cio Pentecostal? Yes. Okay. No nĩ makanitha ma Roho. Nĩ makanitha ma Roho. Rĩu rĩ maũndũ mothe maugaga rĩ, na when we talk about ũkiuga ũhoro wa Roho rĩ, either wĩ thĩinĩ wa mainstream church kana wĩ thĩinĩ wa Pentecostal kana evangelical, mũndũ ũrĩa arĩkia kũhonoka mũndũ nĩ ihoragio na Roho wa Ngai. Ciĩko cia mũndũ nĩ citũmaga cionanie kana ena Roho wa Ngai. Ihinda rĩrĩa rĩrarĩho mbere rĩ, makanitha ma evangelical kana Protestants kana acio maiyũrĩtio nĩ kuga ũhoro wa Roho mũno makoretwo marorete ũhoro wa matu-inĩ, no nĩ makinyire hĩndĩ makĩmenya atĩrĩrĩ, megũkũ thĩ nĩ marabatara bara njega. Megũkũ thĩ nĩ kũrabatarĩka bara njega, tondũ nĩ ũrona mainstream church rĩ, rĩrĩa mambĩrĩirie rĩ, mokire magĩaka macukuru,
magĩaka mathibitarĩ, magĩaka ma university, magĩka maũndũ manene mũno. Ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria andũ nĩguo moke maigue kiugo kĩa Ngai. No naguo thĩinĩ wa mwena ũyũ ũngĩ mũno marakoretwo magĩka ũhoro wa kĩndũ mĩcemanio makanitha ma crusades, ũhoro ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa matũmagĩra ya kũhunjia. Tondũ gũkinyĩra andũ na ũhoro wa Ngai nĩ njĩra nyingĩ. No ũkinyĩra andũ na njĩra ya crusade, na njĩra ya seminars. Mainstream mũno makoretwo marĩ mwena ũcio wa kĩndũ ta mathukuru na kĩ. Na nĩ horo na mwena wa politics nĩ makoretwo kuma kĩambĩrĩria marĩ very progressive. Kuga progressive nĩ kuga atĩa? Kuma kĩambĩrĩria kanitha cia mainstream nĩ ciakoretwo ci mwena ũhoro-inĩ wa ũteti mũno. No evangelicals na Pentecostals mũno matirakoretwo. No hinda rĩrĩ nĩ mokĩrĩte. Na makona atĩrĩrĩ, as long as twĩ gũkũ thĩ rĩ, thibitarĩ nĩ ĩrabatara ndawa. Nĩ tũrabatara mũtongoria mwega. Nĩ tũrabatara macukuru mega. Okorwo nĩ resources ya twĩ nacio nĩ igũtũmĩrĩka wega. Nĩkĩo ũronire kanitha cia kĩroho ciokĩra mũno na ikoneka ta itũgĩrĩtio mũno. No na kanitha cia mainstream church onacio nĩ irapũrĩire part yao. Nĩ tondũ makoretwo marĩ ho ihinda inene. Mũndũ ũkoretwo ho ihinda inene akĩruta wĩra kana agĩthiĩ, hangĩũka ũngĩ ũroneka ta egũteng'era, hihi no atuĩke more noticeable kana kuoneka mũno. But ciothe nĩ mararutĩra wĩra ũrĩa ũragĩrĩire. Na no nyende gũcokerio na evangelical churches na Pentecostal churches, tondũ rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩra witũ ta kanitha mbere nĩ kwamba kuonia etĩkia aitũ njĩra. Koguo nĩ kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩa kabere rĩ, mũndũ agĩũka kanitha icio ndangĩretĩkĩria nginya ageithanie tondũ nĩ mehia. Nĩ arehe mehia kanitha-inĩ. But nĩ tũkinyĩte andũ tukamenya atĩrĩrĩ, people are opening up, andũ nĩ magĩte ũndũ wa kũhingũra makanitha, na nĩkĩo ũrona rĩu evangelical, Pentecostals, mainstream churches othe nĩ mambĩrĩire ku-embrace ũhoro wa ũteti, na ku-embrace ũhoro wa ũteti nĩ kuga atĩa? Kũmenya ũteti ti mehia kana ti ngoma, tondũ kũrĩa andũ monaga mũteti makona tarĩ ngoma woka kanitha. No rĩu nĩ hakinyĩte handũ makamenya atĩ ũyũ nĩ mũtongoria. Ũyũ nĩ mũtongoria. Atĩrĩrĩ, Ndagĩtarĩ Evans. Yes. Then hakagĩa na expectations makĩria. Nĩ tondũ ngĩrarorire kũrarĩ us versus them. Ithuĩ twĩtĩkĩtie roho wa Ngai na tũthiaga kanitha kuma tũrĩ anini. Arĩa matithiaga. Ũguo nĩguo rĩuga atĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩratuĩkire nĩ njũgũma hĩndĩ ĩno ya siasa. Rĩu rĩ, he maũndũ macio kugaga beatitudes. The beatitudes. Then nĩ kuonania establishment ĩrĩa ĩrokire ĩkĩrĩ na wĩra mũritũ mũno tondũ wa expectations, nĩ tondũ wa kuoneka ta marahĩmbĩria kiugo kĩa Ngai na mũtugo wao wa gũkorwo nĩ andũ a kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ũrĩa ingiuga as a trainer, ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso 4 na mũhari wa 11 nginya 16, hau nĩho ũhoro wa Mwathani Jesu na meciria ma Jesu marĩ. Hau ũhoro wa kanitha. Na twaria kanitha tuge atĩ Jesu Kristo nĩwe cornerstone, nĩ tũkwaga kuona mainstream na twaga kuona Pentecostal, tuone Jesu Kristo. Intent yake na kanitha ekuga atĩrĩrĩ, ũcio wokire nowe wathire, Jesus Christ, tondũ Jesu Kristo is God in bodily form. Na nĩkĩo maandĩko moigaga mũndũ ũrĩa ũgetĩkia Jesu Kristo nĩ aciarĩtwo na njĩra ya mwĩrĩ, ũcio nĩ akahonoka. Tondũ contention nĩ kana Jesu nĩ aciarĩtwo na njĩra ya mwĩrĩ. Aikiuga atĩrĩrĩ, nĩwe warehire, watũmire kũgĩe apostles na prophets, evangelists, pastors and teachers. Thĩinĩ wa verse number 11. Verse 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha mahote ku prepare the saints for the works of service. Ma prepare God's people for the works of service. Ũcio nĩguo wĩra wa ahunjia. Verse 13 ĩkoiga nĩgetha tũhote kũgĩa na unity of faith, nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo wakĩke. Mwĩrĩ ũcio wa Kristo ũretarĩ, mwĩrĩ wa Kristo nĩ 7 confessional statements. Yugaga atĩrĩrĩ, we are of one faith, no yanjagia na hope, one hope,
one body, one spirit, one baptism, and one Lord and the Father of all. 7 confessional statements. Leu kanitha ri ukirtwo mwiri wa Kristo ri. Kanitha ni mugayo kanu. Tondu gutuika the body of Christ ni gukorwo turi a one body, one hope, one faith, one spirit, one faith, one baptism, one Lord and the Father of all. Leu turore na Archbishop akiri haha atugaidia atiriri. Are we of one spirit? Are we of one hope? Are we of one baptism? Are we of one faith? Are we of one Lord? Jesu ni mwathani hari ithuothe. Ona Ngai akiri mugayukanu. Riu kanitha ni hindi ihinda-ini riri tutekorora siasa-ini ni hindi kwina revival ya andu manyite. Tondu nie ri 1969 tondu abatithirio 16th December 1969 na mai maingi na ndoimite kanitha-ini ucio wa mainstream. No mereire mundu ndikahe mwana wina ngita atua kugeithania na akirwo oimeja na ngita yake. Riu mainstream we o muthiri no manjitaga kuhunjia gakora ngita icio na drum set. Na hindi ono kwarindanagwo. Hindi ono kwarindanagwo 1969. Eni. Joe. Eni. Riu ri mandiko maya tukuaga oguo ri. You cannot do a church, name it, mainstream, from the first one, without the Holy Spirit. Any church that purports to do God's work minus the Holy Spirit is a religion. Ithuĩ tũbatie ithuĩ tũheagwo kiugo na mũbango. Kiugo kĩothe kĩngĩario kĩage Roho Mũtheru nĩ ndini. Nĩyo ĩtagwo religion. And religion ni kumatha Ngai na meciria maku. Nayo salvation ni Ngai agikumatha kugerera hari Jesu Kristo. Uguo ndungihota we gukorwo utari na Roho Mutheru. Na roho ucio niguo ona itakuhunjiirie. Woyaga guoko koiga ni ukwenda kuhonoka. Tondu na itakuhunjiirie Roho wa Ngai wi thiini waku. Tondu roho wi thiini wa levels tutegukinya kwaria uhoro wa kindu gitagwo thiini wa theology tugaga pneumatology, the study of the Holy Spirit, pneumatology. Tondu Hebrew yugaga ruach, spirit, kana umite na githungu nita kindu ta breath. Utari na roho wa Ngai ni mihumu riu ta mihumu no anyita. Roho wa Ngai is the spirit that enables you to say yes to righteousness and tells you no to unrighteousness. Na gutire kanitha ungikwo hatari Roho Mutheru etagwo to be religious and notoriously religious. Na ningukuhe haria kanitha woreire. Niguo nguhithie ri. Hithia. Giki itanoka kuri Archbishop ri. Teke nguhithie kaundu kamwe. He muini wetagwo Alpha Brody. Wa kundu gwetagwo tugithoma twakugwetaga uru tugaga gwetagwo Ogadau. Twagwetagwo Ogadu. Ivory Coast. Ivory Coast. Yakiuga ati Ngai ni umwe. Ithuĩ aya angĩ nĩ honge. Na nĩ ngũririkana na thutha wa wĩyathi nĩ njeragwo makanitha ma Karĩng'a ma Idi atĩ nĩ mathire kwa Jomo the founding father makiuga atĩ ithuĩ tũrarũaga tũrarĩ tũrenda mĩgũnda akiuga atĩrĩrĩ sitaki kusikia hii ama ile dini ni kama barabara na zote hupeleka mtu kwa Mungu. Nikwenda ulichoka udeithia atiriri. Guku inyuothe kurerwo muri body of Christ. Na warora ni uronaga kurai na demarcation gatagati-ini ka mainstream na Pentecost. No horo wa kuhatekana. No urakuhiriria ateti a mwena uyu, no urakuhiriria ateti a mwena uyu. Niguo unjire atiriri, for every king there is a prophet. So do we have a prophet? Katutia na prophet. Kiu ne joine giaku. Noreke njuke kuri we Archbishop nguria atiriri. Niguo tucoke tuikirie ri. Ni kwari na kaundu kagwe tiru na gakigia mbara nene muno. Akirwo ihi atungatiria aya na mapasta mari nimekwirwo macoke kana cukuru.
niguo tondu kwina mawara uga atiriri nie ni gwitwo ni gwenda undeithia atiriri tutanaikiria gwitwo ni kuiganu to tadu gwaku ri ndwagite arutani ndwagite marigita ndwagite arimi ndwagite andu a mihiriga iyothe ni urona ta kugi ta inyue uhoro wigie uria muri tondu kuigwa kwina andu mekwendia maguta kwa andu mekwendia tiri kwa andu mekwe o mundu aroka na gwiciria doctrine yake wagukorwo doctrine ino niyo icokete igatonyererwo ni materialism igatonyererwo ni prosperity igatonyererwo ati ni gukubatara ningi kwirwo ati acha ona ndakuhunjirie gukuta archbishop ri ihithi urute wira ihithi toguo roiga ati ni bao wacokire kuga rutai wira ni gukubatara na nyumu coke ta barangi nyumu ge ati wao tukwenda gukinya bururi uyu ku ithuita ndungata cia Ngai ria muico ri kwira kwa atiriri ugwati ndugakora itura iteguuriirie anafi tukona covid no tutinaigua ta mwaria muno na tuhuritwo ni covid andu makamena na gutire mundu tuuga atiri ningania ni atungatiri othe kana gatoreki kana evangelical kana gwitu VVA murugamo wa Ngai ri we haha tugere njira ino Okay, undu wa mbere nyambe njokie contribute hanini haria Bishop Dr. Uga uhoro wa kanitha na uhoro wa roho mutheru. Umani atiriri Biblia ugaga ugithoma thiini wa ibuku ria Jesu agitigana na aruto ake amerire nega muhe muteithia na niwe roho mutheru. Na riria mundu arikia ugithoma ibuku ria Acts riria atumwo maihurio na roho mutheru mambirire kwaria na thiomi njeru na makiambiriria kugia na ugurio mweru. Uguo ni kuga atia mundu wothe mundu arikia kuhonoka ni ihuragio na roho mutheru. Kana wi thiini wa Pentecostal kana wi thiini wa mainstream kana wi thiini wa evangelical mundu ni ihuragio ni roho mutheru. Na kuihuru ni roho mutheru ri kindu kiria kibata muno ni kurora maciaro na matunda ma roho ucio maundu maria mundu areka. Koguo no nyende kwira kuga ati gutira makania ni kanitha uriku ri as long as ni kanitha urahoya Ngai ni witikitie Ngai na ni urarumira Biblia gutire mundu utangihurio ni roho no ciiko ciaku na mithire yaku ri ihuana atia gwe muhiano we wauga ni ukoretwo Kenya no miaka mingi wana wantaria kwari kindu ta haro thini wa bururi uyu andu matengagirira makanitha maremeragwo matire na roho kuni kwa andu mathia kuheo guo kuni kwa andu mathiaga kuheo wa guikara kuni kwa andu mathiaga kwihitha no kuria kungiri andu matiathiaga ni kuga atia gutire kanitha superior kana gutire kanitha inferior kanitha ciothe ri maitho-ini ma Ngai ni ciganaine no mikire na mithiire iyo no ikoragwo mwanya. Tucoke hari uhoro wa kuria kukuritie uhoro wa maundu maingi maria maronekana uhoro wa watungatiri ni he bata muno noguo uria ugite uguo no uria ugaga uguo uhoro wa watungatiri gukorwo magithoma kwi bata muno. Dagitari haha ri ni mwalimu wa Biblia na o mundu ni ari kiheo giake andu ni mekodo mathome ni tondu ariri ugitwo dagitari ri ndungiuma haha uthie thibitari uthondekwo ni dagitari uri uramenya ti qualified no kenda kumenya dagitari ucio ni dagitari ri umuragia marua maku meha ukona ashuritie haria mwalimu niguo atuika mwalimu ri athia gwa TSC agatuika registered ni mwalimu uguo natungatirire na no nyende kugia na ritana kuria tungatiri atu ina uri ni magirirwo gukorwo magithie guthoma tondu ndingota kuheana kiria utari nakio koguo guthie thukuru kwi bata muno na ni kwagirirwo makanitha mothe tondu hi andu no maremwo ni guthie thukuru imwe mari othe tondu wa mundu wa PCA ri na wa Methodist ri na wa mundu wa Catholic ri na mundu wa Full Gospel na KG na ri ngiri no mage guthie thukuru imwe no ni kwagirirwo andu mathi mathomithio Biblia na mamenye Biblia niguo no ugithie haria kuhunjiria andu ri ni uramenya kiria uramahunjiria undu wa keri ndiritu muthengwire atiriri andu atu na uthini wa makanitha ri ti andu aria mari kwa miaka ya 69 riria dagitari abatithagio andu atu na muthenya wa thini wa kanitha ri urahunjia manyitite thimu teo ona thiku icio na andu matikuaga nginya aige Biblia mena Biblia thimu-ini andu ni mohigire andu ni mathomire umuthi urahunjuria ma professor urahunjiria madagitari urahunjiria lawyers andu acio ni ukwenda ukorwo na content kiria urakorwo kimanengera na kingionekana ki ungithio guthoma niguo tuikirie ri koherethu 9:11 kirangirwo gucire gitu kia muthenya wa ira muje ka ha ni contradiction koherethu 9:11 roiga atiriri
ona ndamenyire ati guku thi mundu uria wi henya tiwe uhotanaga na bara ndihotanagwo ni uria wina hinya na indo itionagwo ni andu aria mena ugi na utonga ndugiagwo ni aria mari na umenyi na andu aria mari na uhoti matigiaga na munyaka no gikuona mutino ikoraga andu acio othe cio nicio ciugo iria ngukorwo tugicokereria Ngai ndatari hara tuikirie twina Archbishop Josam Kariuki kuma kuria mwena wa Nyandarua na Ndagitari Evans Njoroge kuria wa kuma kuria mwena wa Thika muthenya wa muthe tukirora horo wigi kanitha na horo wigi state niki kihana na ningi turakimire githurano-ini maundu maya marathi atia ningi riri kuni kuri superior Ngai wa kanitha cia roho ri na kanitha wa cia mitaratara ri Ngai ni umwe na hihi ni tubati guthura bathe twagirire gwaka cathedral state house tukuomo twacoka icio nicio tukwaria kungikorwo muithiramu no kahotana ri state house tukwagite kwa muthigiti haya akorwo ni muhindi wa hotana ri ni kubati gwachuhio ng'ombe kuigwo nyameni na hau thutha kwena ndika ni mahoya ng'ombe kuigwo nyameni ni kuri na hau thutha iria ya kuhoyo mane maundu maria utange maigwa kundu kungi otika thina wa tabarira yake Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Kai hena mundu urehitha kai gukorwo kwi mahitia mundu kwihumbira uthiu hena thina wothe ngihumbira uthiu Shadira uga guo wathie aitut ni twatigire kurania ciuria ta icio please Karen please ndenda udekere uria wekire Prita ni uru ni mahitia uradora niki wakimutindikire mbere ya kirori nigithagia gucacia mithemba yothe witungumani na mix mwaki twicanjamure na cia tene kigoco tugacoka riko tugagucamithia iria hiu kuma wathie ndukahitukwo ni mwago uyu thiini wa Mwigangaro live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambiririo nginya wa gatano kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigaywo ni Dagma Mwariko Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road bei ni 380,000 makutano bei 295,000 deposit ya migunda no yeri no 50,000 tusonge malindi by plane 50 by 100 bei 100,000 deposit 30,000 electric fence Maina Dhitima Zippo title deed ni hapo Thibone 0740 888 Dagma Lawrence we promise we deliver.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituĩ ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Reu no wegwatire rwĩmbo rũrũ ta skiza tune yaku akĩrũndũ raithi mũno hihinya *811*344# ũgĩkene mũno. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tugicokereria twina Bishop Josam Kariuki na ungeithirie Bethel na tukire Bishop ni Bishop munene muno ni kiarata kwa numarane hanani ndirane ni kone akihumo gitu ni kiega na arata akuri arata aku numathiete na njira njega no ni reka kugua na ngari nene muno andu thathiete na Archbishop etagwo Bishop Bethel akona kanitha witagwo Ark headquarters yake haria Freria Freria na haria mwena twacoke ngatho na oho njokie ngatho kuri riri kuri andu me he handu hari riri ungiuma ici njoke mucii ungiuma andu etagwo Njua Kari ugithii na kamia ndari he handu transformer yakinyire ikiao kinyia thitima thia 600 meters ndio ni uguo radius bigituika kuma hau guthi handu ha muthuri wetagwo Mwalimu Kanini ri aituika is an island tondu thitima hau niho igukinya kugaitigo riu ri governor muthuri wetagwo Mutahi wa Kahiga makena mheshimiwa murata wakwa wetagwo Njoroge wa Inaina MP wa Kieni na engineer wetagwo Arutere na no andu magithura MCA magathura andu kiria engineer wa Arutere engineer Arutere no urukameria wetagwo Gatarakwa uguo Charity uguo riu tutiakigena PS Kieni wa thitima etagwo Alex Wachira riu marauga hau ri ararehe transformer leo congratulations kuri atongoria acio no yagagagwo toguo leo ndio mundu yanageria kayo thaka na mundu ndakora rika ria kwa rio handu riu ngodawikana koguo mucokie ngatho muno congratulations ndani John nginya matura mangi mwena wa Keni amaria matakire na thitima niguo ndaiguire deputy president akiuga ora Nyandarua no twaigua muno transformer igioka na Nyandarua igoka na inyue mugeka barabara na ithu tugambe tukigia na thitima tugucokereria ndagitari no igua kaundu gukuhithagia atiriri kau ndarikiria ndiguko for every king there is a prophet no riu ndacoka ndakuria atiriri well thiini wa uthamakire kurithiaga ate tondu muthe ndengere mundu wa gatoreki wakora kanitha wa gatoreki no ambarara muno mundu rari kwa no ayo wa AIC kanitha ucio naguo no gatuika ate ukonwenda kuona muthamaki no gerire hihi kuri atungatiri ugakora ringi AIPCA kana hi PCA kana hi evangelicals riu ugukorio ate iria kuri ukamuithiramo no gwakwa muthigiti era goka muhindi niko kaigwo nyameni wache maundu maya ri tukumaiganania atia o tukirikanaga kwena riu technology to nginya njuke
kanitha no ndumire thimu na ndabatara kuruta tithe ndumire njira cia ng'enda kuriha church without wall. Yes. Atukwa twikona covid yoka ndagitari ri ni Ngai uraugire atiriri riu ni nderehe kuria muri miako no mutinda mugiaka guku tairo mugikaga riu tiga ekenjuke kuria muri muthuri mwata wako witagwo na haria pastor Joseph Njoroge wa Life Reformation Center twachabania kinjira ni ndiraingatirwo kanitha ni mutikana riria PS igire atiriri mundu wa miaka no ndagathie tondu wa covid no nake ni ahotete guthamia kanitha wake na infrastructure itari cia miako brick and mortar. Yes. Ati andu magatonya na maikaraga thi makahunjirio na YouTube makahunjirio thaitha tuna nuthu githomo makahotha mageka maundu mothe magathie na mbere. Technology ni oka yatutethirie muno wanogia ngathikiriria mundu we Saudi Arabia kutukira internet dispensation ino ri ni atia nake Ngai areka kwa guko kwina revival ingi na hiyo ni nyumuri katakati ni mutirameo na ya Ngai nake kugaterere arekio akwa a Njoroge arekio akwa Joseph matirathi uria kwagereire ni ngwatwaranie mwene uria tungiuga thiini wa dispensation ino gwenda kuga tariu uguo turoiga kibibilia gutire mainstream kana evangelicals na Pentecostal. Kiria kiho thiini wa Biblia ni Ngai na mundu na nikio theology tuthomithagia andu like the first 10 major doctrines. Doctrine number 1 tuthomithagia andu uhoro wa theology. Theology ni Greek word theo for God and ology for study. Tugacoka tugathomithia andu anthropology. Anthro for man and ology. Tugathomithia andu soteriology, salvation. Tugathomithia andu pneumatology, Holy Spirit. Tukamathomithia hamartiology, the study of sin, hamartia. Tugathomithia andu eschatology, uhoro wa future things. Tugathomithia andu ecclesiology, uhoro wa church, na hau niho kiuria kiri. Na tugathomithia andu uhoro wa angelology, uhoro wa angels, Christ, Christology, na finally ni tuthomithagia andu uhoro wa Satan and demonology. Tondu ucio niguo ndu uria tole wario. Who is Satan and his demons? Tondu Satan is the enemy of God and humanity. Now, twakinya kindu gigwitwo kiuria giaku kia ecclesiology, kanitha TIC na PCA na full gospel na maritwa maria mandikitwo haha registrar. The body of Christ ti maritwa. The body of Christ na ujitikirie riu this time tuthome Ephesians 4 verse 4 to 6. Tuone mwiri wa Kristo ni ki. Tondu mwiri wa Kristo ti kanitha uyu noyo ati nigetha muthamaki uyu oka kanitha wake oka barara. Noyo oka kanitha uri ungi. We are a little bit getting lost. Tondu makanitha mothe ni maritwa matumaga tuhingicane. Urakirwo kanitha wa ndagitari ndio no kanitha wa Joseph ni kuhitia turahitia taithu tuna nya tutwamenya ritwa twenda kuhingura kanitha na njenga witagwo Kimuri tutahota kwibanga yaruka utuikantire he kanitha na kanitha wakwa no horo wa Ngai kanitha ucio no wa pope kanitha ucio ngano wa ng'ania kanitha ucio no wa wangu ni wangu no ni queen kanitha ucio no wa wangu na riu turore kanitha wa mwathani besides wa ng'ania na ng'ania maruko mekuga atiriri thiini wa Efeso 4 na muhari wa 4 nginya 6 dina Biblia ya Gikuyu ekuga atiri there is one body and one spirit, just as you are called to one hope when you are called. Verse 5 ikoiga one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all,
Watakugeta Efeso cigana? 4 kwambĩrĩria 4 nginya 6. Twakinya he Ngai ũyũ aretwo Father of all, who is over all and through all and in all. Ũcio nĩguo wĩtagwo mwĩrĩ wa Kristo. Na wĩra ũrĩa wĩkuo wa kanitha worldwide nĩ kũrora kana nĩ tũrĩ tũrakinya mwĩrĩ-inĩ wa Kristo. Tondũ kĩrĩa kĩho nĩ divisions, atĩ we wĩ wa kanitha ũrĩkũ, ngoiga ndĩ wa VVA. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ rĩrĩ, rĩu nĩ tũretwo, ta niĩ njĩtagwo nĩ makanitha mothe, ta niĩ ndĩ mũrata wa PCA, ndĩ mũrata wa Full Gospel, ona ndoima haha ndĩrathiĩ kwa worldwide Gatanga mathiko. Gũtirĩ kanitha niĩ ũtanjĩtaga thiĩ ngari, tondũ ndathiĩ kwaria ndiaragia atĩ ndĩ bishop wa Christian Life Church, njaragia kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Rĩu ngwenda kwĩra bũrũri witũ atĩrĩrĩ na andũ aitũ, until tũkinye, ũngĩthoma Ephesians 4 verse 11 yugaga niwe waheanire, Jesu niwe waheanire amwe matuĩke apostles, na arĩa angĩ matuĩke prophets, na arĩa angĩ matuĩke evangelists, na angĩ matuĩke pastors and teachers. Verse 12 ikoiga to prepare God's people for the works of service. Nigetha maharĩrie andũ aya a Ngai motungata-inĩ. Na verse 13 ikoiga until we all reach unity of faith. Na hakerwo kaũndũ kangĩ, and in the knowledge of the Son of God. Na hakerwo ũndũ ũngĩ, and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Rĩu kanitha ndũrĩ na maturity, tondũ ndũrĩ ũrakinya unity ya faith. Tondũ tũkwenda ku understand atĩrĩrĩ, what faith is and what faith is not. Rĩu akorwo kanitha ũkũrutana wĩtĩkio, tondũ faith nĩ kĩndũ kĩmwe. Faith has two sides. One side of faith need to believe in the written word, just as written. The other side of faith is to trust in his ability to do what he has said in the written. Utali rak eo nĩyo ĩtagwo one faith. Faith ti kuga atĩ kwĩrĩgĩrĩra na gwĩtĩkia maũndũ matarĩ moka. Ma nĩ maũndũ faith rĩ nĩona nĩwarehe kwĩrĩgĩrĩra. Faith in the heart produces what you hope for in the mind. Ũguo no mũhaka mind yaku ĩtuĩke so level headed so that what you hope for, faith will produce. Ũguo ũngĩaga kwĩrĩgĩrĩra ũndũ, faith ndĩngĩ produce. Tondũ faith ĩhotaga ku produce kĩrĩa werĩgĩrĩra. Nĩ kĩringaine na totauhe na kĩu werĩgĩrĩra kĩambe kĩringane. Tondũ ndĩorio atĩrĩrĩ, kanitha nĩ gwakorwo kuo 2050. Nĩ ũgakorwo kuo kanitha na warĩ kuo, na kanitha matuko makũrigĩrĩria mambĩrĩirie na hĩndĩ ya Pentecost rĩrĩa andũ maiyũrire Roho Mũtheru. Kanitha warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ kũraguũrio kuonwo nĩkĩ, na nĩkĩo ũkuona ũmũthĩ mũtungatĩri wĩna Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atĩaga mũtungatĩri ũngĩ amuona. Ndangĩrĩkia igongona akĩonaga atungatĩri angĩ, na ũngĩona atekũma understand, atekũmamenya na kũmũrecognize, thutha kũndũ kũnene mũno. Ndanagĩthiĩ kũndũ nĩ mũndini mũru mũno. Ndanagĩthiĩ handũ ngona atĩrĩrĩ, mama mũndũ ũcio anga nĩeyendete tondũ rĩrĩ. Ona tikwenda. Tau ũgathiĩ mathiko. Kwa mũhiano. Na nĩarakuona. Ona niĩ ona tini kanitha rĩu ta either kana mainstream kana ta kanitha. Ũkona mũndũ ũcio auga nĩwe gwĩka magongona mothe. Nĩ hoire family, nĩ wĩkire atĩa. Na nĩ arona harĩa rĩ, hena mũtungatĩri ũtani. Na mũhe. Rĩu rĩ maũndũ macio gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kanitha rĩ. Kaĩ Roho atarakĩruta wĩra. Rĩu hau ti ha Roho. Nĩ hake. Hau nĩ ha mũndũ tondũ rĩrĩ ta njĩtĩkĩria rĩrĩ. Tũrore ũhoro wa Roho. Romans 8 verse 13 na 14. Wone no ũkorwo na Roho no rege agũtongorie. Romans ekuga atĩrĩrĩ. Romans. Wauga Romans 8. Romans nĩ mabuku ta matatũ. Ibuku rĩa mbere ni the first 8 chapters yaragia ũhoro wa proper doctrine. Chapter 9 to 11 ekaria ũhoro wa faith of Israel. Chapter 12 to 16 ekaria ũhoro wa kĩndũ kĩgwĩtwo
practice of that doctrine. Na chapter 16 ni hana gataye mwanya itago doxology yaragia greetings and recommendations. Now in Romans chapter 8 yugaga atiriri nigetha wone thina wa tungatiri na Ngai amateithie. Chapter 8 verse 12 na tuthome yugaga therefore is a conjunction that joins a paragraph with another. Ndu ngiambiriria kuhunjiria mundu therefore giko yugaga ni undu wa uguo ri ukaigua mundu ni ambiria tuguthoma ni undu wa uguo ugakerwa atiri therefore brothers we have an obligation no rathoma yaku but it is not to the sinful nature to live according to it. For if you live according to the sinful nature, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. Ndungihota gutigana na maundu ma waganu wa mwiri uyu utaina roho. Wauga Romans 8 kwambiria 12 na ndenda tuthome 12, 13 and 14. Riu ni ndathoma 13. Yeah? 12, 13 na 14. 14 yeko igatiriri. Because those neho ngwenda gonyite, because those who are led by the Spirit of God are sons of God. Those who are led. Kiugo kiu gia githungu led kina letters ithatu. Kiugaga na Kigiriki those who are governed, those who are fathered, those who are corrected, those who are disciplined by the Holy Spirit are sons of God. Riu no ukorwo wina roho ucoke urege akulead agutongorie. Riu no wehera gutuika mwana wa Ngai utuike mutungatiri wa igongona riothe wi wiki ni riaku ti ria Ngai. No ajokeria atiriri ni undu ucio iria tuguthomete ya mbere ati ni undu ucio ni Paulo njohetwo ni undu wa Mwathani ni ndamuthaitha muture na muturie na muturire uringaine na gwitwo kuria mweti. Iyo ni verse 1. 2 mwenyihitie biu. Yes, qualifications. Na muhoreire. Yes. Na mukirireirie. Yes. Na ningi mukiranagiririe mundu na uria ungi muri na wendani. Riu iyo ni qualification ya mutungatiri. Kogwe mutungatiri haya geria na kio niguo muturie urumwe wa roho muhanitio na thayo nigukorwo kuri mwiri kuri mwiri o umwe na roho o umwe o ta uria mwetirwo kirigiriro-ini o kimwe riria mwetirwo. Ugithoma nginya 6 ciitagwo 7 unifying elements. Nake Mwathani no umwe na witikio no umwe na ubatithio no umwe nake Ngai no umwe na nowe ithe wa andu othe uria uri iguru ria andu othe na ari kundu o guothe na thiine wa andu othe. Riu tutingiaria ati u ni Methodist no ni PCA no full gospel tungirumira haha riu be ndiutanjira ati Archbishop Joseph ni muragoire kigeranio giki. Kanitha ndina gwa kigeranio ukirora mwena-ini wa uteti to ni hororete inde ya githurano. Kanitha ndikoretwo egwite ni tondu kumwo kiambiriria ri kuringana na uria maandiko matwira kindu kiria kibata muno kiria itumitwo ni makanitha me maingi ni uria andu makoragwo mena interpretation kana uguririo. Biblia atwira uguririo ni umwe no ugakora andu mena uguririo mwanya mwanya. Niĩ ndĩ Archbishop ndagia uguririo wakwa ri ngathi ngacĩa kana ngariria andu ngagira mekunũmĩrĩra. Nake bishop age uguririo wake ri agathi nake akahunjia giake nikio igwa kanitha okirwo ni wang'ania. No uria kwagirire ni ati wandu mangigia na uguririo mwe andu ni mekugia na undu wa kunyitana na kugia na understanding imwe. Tugicoka haria kanitha kuga ni ragwire ri kanitha ni witikio wako ni ati kanitha ndinagwa ni tondu uria marekite ri o mundu aina nguririo wake na nikio mundu ararugamaga akaruta woni wake. No umani ati riri ugi uria wi bata muno ni uge wa Ngai na ugi uria wi bata muno ni maandiko uria maraturuta na uria maratuonia. Koguo kindu kia twagirwo ni kindu kia kibata muno ri ni andu ni magirwo macokanirire andu ni magirwo guikara makorwo me hamwe na makorwo magithie rugendo me kindu kimwe marumirire kiugo kia Ngai na maandiko ta macio twathoma muthenya wa muthi. Atiriri
kuna kaundu karekikire kuria Eldoret ataraigua kinya thirikari ya Ruraya Amerika makiuga ni megutuma atuĩria kinyi ni undu wa andu aya ahũra ũmwe ni uronire mwanake ũroragirwo ure nginya macukuru uhoro wa hũra ũmwe ũihũrĩte ũguo nduĩkana mũĩ nĩtũĩ na makanitha maingĩ makorwo mena sponsors kuga kanitha mona ũrũgamĩrĩirwo nĩ cukuru ũrũgamĩrĩirwo nĩ no maũndũ ma ũrakora orientation ĩrekwo no gũtuĩka kwĩna mbia nyingĩ mũno to ũguo kũratuĩka rĩu Ngoma no atuĩke bishop Ngoma no atuĩke pastor Ngoma no atuĩke okĩrĩa angĩenda tondũ nĩ onire ndikwenda mbara ĩrĩa kĩrĩa ngwenda gũtuĩka ũmwe wao irenge ni horo we uragwetwo wa Illuminati horo igi Freemason kona mundu ne mera na koiga itwe tukaka no riu ri heka undu gwetire haria mwisho-ini horo igi Satan and demonology shaitani na Ngoma wake so shaitani na daimono ni makinyete matirehitha ida kana kuria teti ida kana kuria igwa memereke ida kana kuria tungatiri kana kuria arimi ati riu Ngoma ndarehitha ringi ni yumiritie niki tondu riri kuna kindu kireto convenience andu ni maroka kanitha waku no mere uria marenda kuigua utigane nao na tondu kwenda kumatihia ukamera o uria marenda ne kwali kurathe ogu maundu ma demons na mau ma Illuminati ukona mundu anyandikira njira ati Saturday mweri arokirire aikora muriu akomete sitting room ikamwana tu college aje anyandikira njira amakire tondu onire muriu acoretwo scorpion yumite guku guoko igathie na guku mugongo nona kugu kiongo nona magego maria ba scorpion me ngongo mutingo ere kwenda gukona rohia ati akoma ria mushora akomire guku ni undu wa depression to na keru nake murio ni arakinyaga handu akanyitwo ne jathiba tumetaga ate kiundu kiu kige mainie na maundu macio ma scorpion ta roho cio ta roho ekeretwo thiini wake ta roho tondu ntaigo ni roho tondu no kuna tattoo ta ungĩcorwo it's demonic ni gongona urarutirwo mandiko moigaga mwimenyagĩrĩrei aria metemengaga mĩrĩ yao ta wahota kuona rĩngĩ ona ta mutumia kana muiritu ndaikaĩte ũguo njikarĩte hahe na muting'oe wa shimba no kuria kiongo bishop kirire nduramenya kuria gekinyitio no kiuria mundu cia gicoro kuraikaite maundu maya maita maingi mekuo muno tugwika ate ma ni mahinda ma marigiririo mahinda ma marigiririo marathitwo miaka 700 matana kinya ni Joeli akiuga matuko-ini ma kurigiriria ungithoma Joel chapter 2 uthome ona kwanjia 25 nginya 28 ni ngaitiriria andu othe roho wakwa ungithoma riu story icio matuko ma kurigiriria mokire hindi ya Pentecost niho mambiriirie riu matuko-ini ma kurigiriria twi mwaka wa 2022 ni tuthiete miaka 2000 na 22 riu 23 na miaka 700 ni kwarathitwo mbere miaka 2000 ni kwarathitwo haria matuko ma kurigiriria makambiriria riu ni guthie tuthiete miaka 2022 o turorete matuko-ini ma kurigiriria kai marigiririo maya magiikarire ate miaka 2000 na niguo mandiko mekuga ate thiini wa Romans andu makarehe na twathomete hindi o haha ni maka invent ginya mawaganu meru uguo magakorwo maganite waganu ginya makaunina makambiriria waganu mweru na twathomire o waganu reloaded reloaded riu mweru riu ucio wa gukugegia uria riu gurekwo tondu waganu uria wothe wandikitwo ha Biblia-ini uria wekagwo ungithoma Romans chapter 1 kwanjia 18 ginya 32 ni kugweta uhoro ikirikia 32 ikoiga they will invent
waganu mweru tarukamiro hau niguo tuikirie ri uratongoria interfaith tiguo atongorio the main o ni undu murawona tondu riri kuratuika riu to uguo naiguo ndagweta maundu macio mohoi wa mihianano na ngoma na ndui njohi kwanja riu ta miratina ni coku muno ndiu kana ni iguite niguo ni cokete na njohi cia ibango icokete muno kuratuika ati kwaga kurorwo mugikuyu eguthira ta aborigines ni aborigines tondu aitiriirio na drugs hard ones niguririkana deputy president enyiri akira regional commissioner riu thikiriria indu komauko ni kwenda weheria andu aria marendia drug tondu thia si kudugo ugakora atiri kai mugikuyu akinyete ha akairigurirwo na ni ratongoria andu aya ni mokaga gwaku kuria giathi I think eduka kifata muno ri na njira atungatiri ndi marorete ri reke tuhunjie kiugo kia Ngai uria kiri hatari guoya hatari kwendereria na hatari gwitigira tondu toguo ndiritu rauga ringi mundu ni aruka kanitha maundu maria areka ni maundu ma magigi no ni tondu no rehaga muno kanitha ri kana ni mwana wa mundu ucio ri mundu ucio ndekurio ni kaba kuhunjia kiugo kia Ngai uria kiri hatari kurora gwitigira na makiria thiini wa ugikuyu-ini ni tondu oria ugi urathio kingihaga muno ni tui ithue agikuyu ni makoretwo membere muno na maundu maingi o toguo mawaganu macio maroka maingihite ri ugikuyu-ini ri nikio kiambiriria no ko niguo kiambiriria ni tondu ugi uria menaguo koguo ni ngenda ithu twitatongoria ithu twitakanitha uhunjie kiugo kia Ngai utegwitigira tau ni ngenaga muno tondu tarungura thiini wa maburi toguo maburi ma njari ukona kanitha mwe guku tau wi guku thiini wa Kenya na njari ni metikirite uhoro wa huro mwe no guku ri athikabu a guku makiuga ithu tutigwitikira koguo andu acio ri matitikanĩtie na uhoro ucio no kwaraituka kwenda mamwe mara sponsor ni acio gukorwo kanitha oko ni mara sponsor ni program ya mara sponsor matira sponsor andu guthi gwika mitugo iyo matira sponsor ciana icio guthi gwika maundu macio mareka no gikorwo tuwe kwa muhiano ni thibitari hari ari na kana ina njeno kaguteithia thibitari ri ndikona hena mahitia no kindu kiria kiagiriire muno ri ni gukondem na kuregana tau kwa muhiano ri ko mundu ni muhunjia tau maburi mananja ri ni guthi akora nginya mundu ni bishop kana ni reverend na no maundu macio mahuro mwe we guku Kenya ri mundu tocio ri guko kimunengera kigongona giaku we no nyitithania andu ahoro ndingitikira ndingimanyitithania we no nyitithania andu ahoro it's unbiblical undu uria mangika na mangiuka ri tondu ni tukimoe na mekuo nginya na yuthi nginya na airitu ri kindu kiega no kumariria na kumatara na kumaruta kiugo kia Ngai na niguo njugire atiriri andu ni mamenye kiugo kia Ngai warike kumenya kiugo kia Ngai ni ukota guthomithania ni ukota gukunjiria mundu ucio kuringana uria kiugo kiugite no toi kiugo ndungihota kumahe koguo mundu angiuka wa huro mwe ndingimunyitithania no ndingimuingata ni thi ngumuikaria ndimwaririe niguo acenjie we gwaku ri kwina thuthuria mburi tacokere kiugo ciugo cio tuko tugicieria kaitha gatari ara mami maikirie tondu ithuĩ no nginya tugakiaria maundu maya tondu thiini wa tabaraito ya kimuri na tondu ni wakionania athuri kinyagia we atiriri ndagitari oigua ndamuria ni witikitie athuri Kevin aranjuria atiriri atumia magayano tondu na ingi matari na athuri ri na mundu ndaratungata kigongona-ini giaku ri kuguo is not a bishop, is not a pastor, is not a deacon no metikirie mahiki atumia aria othe mekuhota as long as now ni megukorwo makimarugamirira kiu na kio ni ugucokia riu tuikirie tugicokereria kahinda Mike Jenga hari aria thekete akagwa na ite tuikirie tugicokereria kahinda atari hara tuko tugicokereria ikereka aria mwisho twina Archbishop Joseph Kariuki na ningi Daktari Evans Njoroge. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again.
But will that define their path? Mubea. Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Tiga kujiga njira niki ithuĩ tũiye maratathi ma kĩgeranio. Aya wĩ mũgũrũki kira ndakwĩra ndũkanegene. Hena ũndũ ngwendaga gũkũũria. Kaĩ hena mũndũ ũrehitha? Tata nĩkĩ? Priyanka e muoyo ahũrĩra na namba itaramenya. Priyanka? Akwĩra atĩa? Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩ kamũheani Ngai akũrathimie. Kĩũria we nĩ oĩ ũhoro witũ nawe. Ndũgecirie ndiũĩ atĩ nĩ mwaintabire na ndiũĩ nĩ we na gĩtheca. Nĩ rũgano rwĩna thiri hithanie. Gũtirĩ kũndũ kĩũria rathi. What? Mimi nakula kila pahali. Ũkorwo kũcio wĩna ũgũgwĩke thĩna-inĩ we. Ndio. Ũma ũkaga ũtheri. Either ũnjagũre niĩ kana arataci. Ndĩrenda andũ mamenye kwanyu no ũtũĩ. Wendo ũkagagia ngoro. Ndiga. Kĩratumie metaga atĩa? Ithagariene. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. rĩrĩ ikereka ritũ rĩa mũthia kũrĩtia atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩgũmĩire mũno Agĩkũyũ nĩ maũndũ ma ũndũire nĩ mũcogo na gũkĩgĩa ũcũ na conflict gatagatĩ-inĩ ga kanitha na ũndũire no ũgakora rĩrĩ werĩ wĩna mũthuri wa kanitha ũrayana gĩathĩ Sunday no nĩwe chairman wa mwaki na no ruga mũratina rĩu ũkora kwĩna conflict yet mũndũ ũcio ningĩ ekwo kana magongona mekwo rĩ nĩ akwenda we ningĩ ũthiĩ wĩke magongona ma kanitha rĩu rĩ nĩ ũrata kwĩna crisis Gĩkũyũ-inĩ na ũcoke ũnjongerere kĩu conversation ĩngĩ nayo ĩrario Gĩkũyũ-inĩ ĩno ti popular nĩ athuri metĩkĩrio kũhikia atumia aingĩ na marua ona nginya matumia nĩ macoku niĩ ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte atĩ mũndũ nĩ aroka agakiroka ndauga waku no mũndũ arĩ kanitha-inĩ no nĩ egũcoka ecembie bishop agathiĩ akarua nĩguo ndatũmĩra ciugo icio biũ nĩguo maũndũ macio nĩmo makorete Mũgĩkũyũ atĩ kũrĩa tũimire rĩu maũndũ macio nĩ macoku conflict ya atĩ rĩu mbara ya ũndũire na kanitha Gĩkũyũ-inĩ ndũmĩiguaga kũndũ kũngĩ nyambe njuge it's true kwĩna conflict gatagatĩ ga kanitha na tradition tondũ kanitha tũhunjagia kiugo kĩa Ngai na tũbĩcagwo nĩ Biblia no wacoka mwena wa ũndũire andũ marũmagĩrĩra ũndũire ũrĩa warĩ kuo na harĩ ũndũire ũngĩ warĩ kuo ũreganĩte na maandĩko ma Ngai ta mũtungatĩri njagĩrĩirwo kũrũgama na kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia tondũ thĩinĩ wa matũra marĩa twĩnamo ndĩritũ ũrathiĩ ũgakora ũhoro ta ũnyui wa njohi ũgakora njohi rĩu thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ-inĩ inyuirwo nginya rũrĩrĩ rũkaga hinya na rũkaga kĩene noguo gũtiagĩrĩire
no rathi wakoraga nginya andu anini ukaigua ni magongona maria mararutwo kuria micini maria marutwo matura-ini magongona maria matagirire koguo undu wothe uri ungikorwo ho ugikika tugeta magongona ta macio ta kanitha ni tukoragwo tugikondem kana tukiregana naguo na tutingiuga maundu macio mathi na mbere gwikwo thiini wa makanitha. Undu wa keri taru uhoro ucio wa kuga uhoro wa kugimaria kana gukuruithia whatever undu ucio ndwagirire na kanitha ni agirirwo kurugama na thauti na yuge undu ucio ti mwega. Thina uria wiho ni gukorwo ati wakora thiini wa kanitha ri andu aria omwe me thiini wa kanitha ri wacoka juma na thiku ici ni mareka auga rucio no mothe na rucio kuri mabangite macio kiumia me kanitha-ini ta mutungatiri ni njage gukorwo ngirugama na ngoro ndi no shamba na kuonia andu njira ire yagirire ni tondu andu aingi ni morite njira nginya gakoraga nginya na micii ni yagire gukorwo ina thayo ni tondu riria mutumia ugire ni ekwenda guthie kuga ni kugimara kana ni uthi kuri hathiri wacuwe wari ho itagwo bini uria turemi iyo gutiagirire kenga kurutaga ni tondu ni kwagirire koguo ta mutungatiri maundu ta macio twagukorwo tukiregana namo na magongona maria mothe tugaga na githungu magongona maria retrogressive magongona maria mataithini wa Biblia na magongona maria matagirire ta kanitha ni twagukorwo tukiregana namo koguo horo wonyu wa njohi horo wa uthi kuruta magongona maria matagirire maguthi kuhingisha ruriri ni twagirwo ni kuregana namo turi ta kanitha na njoke njire athuri wira wa muthuri na wira wa muthuri thiini wa itura ni gucokaniria ruriri no ti gucokania ruriri na magongona maria matagirire na magongona maguthukia nginya andu ethi tondu muthenya wa muthiri urathi ukona twathondeka tau ihinda cina ri iragimaragio ukona ange mauga ndirenda guthi kugima mwana enda kugimario na njira ino ange mathi kugimario na uria gutagirire magatwarwo kuria gutagirire koguo no nyende kanitha na athuri kanitha na ruriri manyitanire tuthondeke society tondu ihinda ni rigukinya wone mugikuyu muisho wake ugikorwo wi muritu muno toguo gwa he ruriri rwari ho rwakinyira rugituika ni rwa guthira na rwari na hinya muno thiini wa bururi wa Australia ugikirwa na hinya muno no ni rwakinyire gugituika rwa guthira o to uria tuga mugikuyu no wi mbere no wi hinya no twitikiria maundu ma mathi na mbere gwikika ni tugukinya hindi ruriri rwa ugikuyu wa mugikuyu tukorwo twi haraihu na tondu maundu ma ndiri turona ri wathie makabira ma mangitu na muthini wa Kenya ri ndwakora magongona ma makirutwo niki ugikuyu-ini no kumekuo maundu ma mareko niki ugikuyu-ini nikuo mareko kwatuika ni mbeca rekei tutige kuworship mbeca Biblia twiraga mbeca ni njega no tutigatuike ngombo cia mbeca tondu andu matuikite andu akuhoya mbeca no tigukwagirire atiriri ndagitari ni kurikana kiuria kiria ngukuritie na nigucoka nguongerera kingi we ni witikitie mutungatani abatie kuruta mburi yake ama aca mutungatiri na mwagithio ni Archbishop Gerki Barabara na njira ati ona kende kuva TV-ini Archbishop Gerki Barabara na waithia undu uria ingienda gutara andu kuringana na Biblia tondu riu ndoigire kuma kiambiriria ndetwo haha I will revolve around the Bible na kindu kiria ingienda kuga ni ati andu ni magirirwo kumenya uhoro wa Bible Bibliology derivation ya Bible ni ibuku ririku riri tondu Bible ni Kigiriki kuga Biblios a big book nikio itu itagwo Holy Bible na tukiambiriria kwaria uhoro wa Bible tondu nigiaga na andu maramikararia twambe twirute uhoro wa muhiriga woimire ku kana ruriri roimire ku thiini wa Genesis tondu njiguaga gikuyu gitu ona ni nyona anyandikirwo ni andu aingi makoiga andu ni moyo uhoro wa Jesu Kristo gukira kumenya gikuyu kiao mbere ya gikuyu gitanakorwo ho Ngai na mundu ni acagurire andu matari a Ngai matahoyaga Ngai muthuri wetagwo Tera muhoi wa mihianano murio wake wetagwo Ibrahimu agiathwo ni Ngai thiini wa Genesis 12 kiambiriria 12 akirwo uma bururi wanyu kuri andu anyu na kuri uma bururi wanyu uma kuri andu anyu na bururi wanyu
uthie kuria ngakuonia na ngakurathima u ungirwa no one irathimo mugwanja cirikaniirwo hau ni Ngai u niguo ngakurathima na hau niho muhiriga wa Israeli wambiriirie nigetha kuoneke Ayahudi na nigetha kugera kuri ruciaro rwa Ibrahimu gukagea njiaro ingi ta ithuĩ ni undu wa gwitikia ithe witu wa witikio wetagwo Ibrahimu. Njuge atiriri twina bata muno wa kumenya Ngai uyu wambiriirie kwimenyithania kwi humanity kugerera kuri Ibrahimu tondu hindi ria geretie kugerera kuri Adam akifiri Ngai na undu wa kumukararia. Ugithoma context ya Biblia igukwira atiriri they wanted Adam and Eve, they wanted to be their own authority, to be their own God. Tondu na akiria itunda ri araria na conviction ya ati ungiria riri no uhige uhane ta Ngai. Behind akiriganirwo ati already orbit wahana ta Ngai na akiria itunda. In that disobedience Adam na Hawa makiingatwo mugunda-ini wa Ngai ni undu wa kumenana na Ngai. Now ugithoma thiini wa Hosea 4:6 yugaga atiriri andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo. No ngithii na mbere guthoma hau ni ukuga atiriri na tondu ni muregete umenyo na ni ngumurega inyue hamwe na ciana cianyu. No ngithii uthomete ni ukuona kuma Hosea chapter 1 ni ukuona uria Israeli yathire iregete Ngai na uria Ngai oigire akamanina. Kwanza undu umwe wi hau thiini wa verse number 13 yugaga they sacrifice on mountain tops and burn offerings on hills. Toria ukuona andu mathiaga no kaigwa mundu akigana ati arahoyaga arorete kirima kia Mount Kenya. Ucio riu ti uhoro wa Ngai tondu riu ni kwambiriria kuhoya. Uthome Hosea 4 verse 13 wambiriria kuona ati Ngai ni undu andu acio mahoyaga marorete kirima makaga kumenya Ngai wa kirima uria amekaga. Mandiko moigite ati ndikaherithia iritu ao ngareka mathie prostitution-ini na haria kianda koiga atiriri ndikamaherithia ni tondu hatiri bata wa kumaherithia tondu I'll put them into ruin, ni kumanina ngamanina. Uguo ni ta kuga atiriri wapendo hindi ria gikuyu gitu kiracoka kirima-ini handu ha gicoke hari Ngai wa kirima they are lost. Kuringana na Biblia they are lost. Na ingenda tuge na forum ya atiriri ni Ngai tutoi twari uhoro wa the knowability of God. Ni Biblia tutamenyaga yumanite na kutuonage ta yokire na muthungu. Ndiokite na muthungu tondu mandiko moigaga andu aria mandikire mandiko maya na mandikire andu 40 different writers by inspiration without a single error unless where you don't understand. Na Biblia kiandikwo na miaka 600 Old Testament kiandikwo na miaka 1000 Ngai agikira miaka 400 akiaga kwariria any writing prophet. Kugicoka guyuka New Testament it took 200 years to have the New Testament. Na hiria Jesu ari muoyo aragia akoragia andu kamutathomete tondu arifaga the Old Testament. Bible ndiri contradiction unless where you don't understand. Na tukire kuwa pendwa tukurute na igoto itangithanganika. Thank you. Ona koro no witikiria rumiriria kumagia na makire ma mutumia omwe. No. Mandiko moigite Ngai oigite mutumia agateo ni undu wa umwe wa ngoro cianyu no tiguo kwari kiambiriria no ni kuri details cia mungerekania na akeri no kugia atumia eri aca tondu mandiko moigite mundu agirirwo kugia a man of but one wife. Hetitwo but one wife. Ni ha Paulo oigite tiga bishop. Hatire handu hoigite uguo tiga bishop. Heritwo mundu wothe agie mutongoria koragwo ewa but one wife. But one wife ni kuga atiriri one wife at a time. Ni kwaduga nitakuga agikorwo akuite kana ni kuri na gitumi gia gukorwo mutiganite. Gutire handu Biblia itikiritie mundu agena atumia ri. Ni wetikitie ati no etikirie mundu uri kanitha waku agia na mutumia
well ke njuri kiuria andu matigecikia ndiroria niki ke ngarorania kiuria kiu atona rĩngĩ mũtumia akorwo nĩ ahikĩtie arũme aigana ũna. Ũguo gũtiagĩrĩire tondũ tiguo Biblia yugĩte. Thank you. Nĩ wega kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, nĩ wega kũrũgama na Biblia, na Biblia yugĩte mũndũ akorwo arĩ wa mũtumia ũmwe nake mũtumia akorwo arĩ wa mũthuri ũmwe, unless toguo mũtungatĩri arauga rĩngĩ mũtumia nĩ akuĩte kana mũthuri nĩ akuĩte, he gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩgĩa na mũtumia ũngĩ, no ti ũkorwo na atumia erĩ at a time nĩ mũro no mwe. No mũndũ angĩhonoka angĩũka kanitha ĩnerĩ no mũingata nĩ abatie gũtũra ũmwe no mwĩtĩkĩrie kũrĩa gĩathĩ. Gĩathĩ gĩathĩ kĩrĩagwo nĩ ũndũ wa mũndũ kũhonoka na gwĩtĩkia Mwathani ti tondũ wa ona gwĩka ũhiki. Ti ũhiki ũtũma andũ marĩa ndũĩ ndanona rĩrĩ tau kũrĩa ndĩngũririkana mũndũ wothe wĩ na atumia erĩ ndetĩkagĩrio, nĩ wonaga maita maingĩ atumia magĩtĩkĩrio kũrĩa gĩathĩ no athuri ao makagirio nginya gũtongoria. Maandĩko moigĩte rĩrĩa ũnyitĩte gĩathĩ ũguo. Rĩu tũtige kwaria ũhoro wa church making tondũ church making ĩ maũndũ maingĩ ĩtagwo practice and procedures, beliefs and customs o andũ marĩ ũrĩa makiugaga kwao. Maandĩko moigĩte rĩrĩa ũnyitĩte mũgate na ndibei ũroimbũra gũkua kwa Mwathani nginya rĩrĩa agacoka. Rĩu hatirĩ mũndũ ũngĩgirio kũrĩa gĩathĩ akiumbũraga gũkua kwa Mwathani Jesu Kristo thĩinĩ wake nginya rĩrĩa agacoka. Good. Hai bishop maranjĩra atĩrĩrĩ, no kinya rĩu maũndũ matige gũtuĩka very serious. What about nguo ndaihu na gĩtambaya kũrĩ andũ anja na wĩtĩkio wake kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu mũno atumia nĩ marehia mũno atĩ we rĩu archbishop nĩ arahunjia haha ĩmũtikĩhunjagĩria igũrũ festry no atumia angĩ maikarĩte gũkũ rĩ nguo cio ikinyĩte ona gũkũ na marĩ o haha rĩu gũkorio atĩrĩrĩ ĩka yũkire kũmatha muoyo kana ũkire gũthahia mũtungatĩri mutumia agĩũka kanitha rĩ abatie kwĩhumba atĩa nĩguo maroria haha nĩguo mũndũ eke ngũthomere message ĩyo. What about nguo ndaihu na gĩtambaya kũrĩa andũ anja na wĩtĩkio wake aka makauga atĩrĩrĩ atumia rĩ nĩ mabatie kwamũrwo marĩ atungatĩri kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩa andũ maranjũria ciũria nĩ gũcokia kĩu kana ndĩrona akĩnjĩra to marauga atĩrĩrĩ atĩ maroka mama atĩ o haha rĩu ahena rĩu bishop no arĩa mekĩrĩte gũkũ nguo rĩ ona matiraigĩra nginya tũretho nake rĩu ndagĩtarĩ rĩ arĩ haha akiuga atĩ kwĩ ngoma na Ngai akahĩngĩka. Tũngĩcokia na Biblia ũhoro wa mwĩhumbĩre wa mũtumia maandĩko nĩ very clear. Moigĩte atĩrĩrĩ 1 Timothy 2:9 yugaga I also want women to dress modestly with decency and propriety. Nĩ kũrĩ ũrĩa kwĩrĩtwo maandĩko nĩ moigĩte ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo kwĩhumba tondũ dressing immodestly which may excite the impure desires in a man is equally wrong as the desire it provokes. Ũkĩrĩ na roho mũtheru roho mũtheru rĩ no hĩngwo nĩ maũndũ ma dunia gũkũ maandĩko mekuga atĩrĩrĩ na ngũcokeria na Galatians 5:16 yugaga thiagai mũtongoretio nĩ roho na mũtigeka maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ. Ũguo mũngĩaga gũtongorio nĩ roho tũcoke o harĩa tũkugĩte Romans no mũgũtongorio nĩ mwĩrĩ. So if you dress in a manner as to pass the boundaries of proper reserve, which manner is equally wrong as the desire it provokes, you are a pornographic material. Ikinyeiru Asha toiga modestly ukiuma nyumba umenya nĩ kanitha wathi onatiga kanitha umenya wathiĩ mũingĩ-inĩ ndũkehumbe ũndũ ũkũhĩnga mũndũ. Yani ũrĩa bishop arauga nĩ atĩ ndagĩtarĩ arauga nĩ rĩrĩ when you talk about modest nĩ nguo ĩrĩa wĩhumbĩte rĩ ũmenye nguo ĩyo ndĩngĩhota kũhĩnga mũndũ kana nĩ nguo ĩgũkorwo ĩkĩgocithia Ngai ĩgĩgũteithio nawe gĩtĩo nĩ tondũ he mũndũ nguo no kiuma nyũmba no gũkorwo nguo wĩkĩrĩte rĩ we nĩ ĩragũkenia nĩ kũhĩnga mũndũ
nowadays ri wakora ni todo ndo maumwe kugo ni kia Ngai ri maugaga my life my dress whatever no ni twa kumenya atiriri ri wathi mbere ya andu ri to wi muho kwa muhiano ndo mayoka kanitha-ini ona wi njari ugithie muingi-ini ri umenye we witawa Biblia yugaga witawa na nduri tawa ona kanitha nginya ona ugithie nja andu ni marakurora ni marakuona and when you profess ukigai muhonoki mikire ya mehumbire ni very important. Atumia mathie na mifuto kanitha thiini wa dressing todo yo ni topic hi tutakena mathaa mayo twameiga niguo kuria mare mathie ta twari uhoro wa itambaya in 1 Corinthians chapter 11 tuthome kuma verse 1 nginya 16. Paulo endaga ku distinguish mutwe na njuiri na gitambaya akiuga mutumia gukorwo mundurume gukorwo na njuiri ndaya ni thoni mundurume na the Bible explains the Bible, there is no private interpretation. Na mutumia gukorwo na njuiri ndaya verse 16 ni riri ahetwo yo emuhumbagire mutwe njuiri ndaya ndagaikara mucono oguo mutumia oru mutumia ni akorwo muduru mutwe tondu already naturally ahetwo njuiri ndaya verse 16 etuike ya kumuhumbagira mutwe eithaga now na mo mathaga ri mathaga mamekiragwo mathaga mutumia ni mwitikirie gwikira no akerwo atiriri matigatuike exaggerated oguo mutumia ha uhoro wa mutwe muhunjia wothe a distinguish mutwe na njuiri na gitambaya tondu na hindi iria mutumia na muthuri monirwo menjaga two innocent animals died nigetha mahumbwo nguo na gutire gakuo karua gekirirwo mutwe mutumia ndagirwo ehumbage ekira gitambaya ni sawa ni kwenda gwake no ni muhe njuiri ndaya ituike ya kumuhumbira thoma Biblia niguo igwethe yarume kuhingura magathie makionekaga waigoko ni indecency ugo horo ojugu horo na tutina nyotoka kwe mo tutanarikarika hanini ugo horo na hiya giko kwina namba ungenda kuheana Dr. Evans tugetiria gwara ukiuga ati riu ni thengi ni tondu wa guthikiriria nie njitagwo Bishop Dr. David Njoroge Evans ngoragwo kuria Thika na thomithagia Bible School na no urumirire mafundisho thiini wa YouTube ni ukungora kuo ugorora Bishop Dr. David Njoroge Evans ona ungithie urore Continental School of Theology ni kuo thomithagia level ya certificate ginya masters level, doctorate degree and the like, Christian education and Christian counseling. Ndamucokeria ngatho ni undu wa kurumirira no andu magithome mamenye Biblia wega. Asante. Yes. Archbishop Joseph tugetiria. Okay, na ne gucokia ngatho mbere gucokeria ngatho Derito ni undu wa program ino na Dagitari murata wakwa na ari othe matwirorera otoguo hamaritwa ni Archbishop Joseph Kariuki ngoragwo kuria Nyandarua muikari gitwa makanitha Nyandarua Interfaith Council na ni wega tuthi na mbere kumathia kiugo kia Ngai ni wega tuthi na mbere guikara ta uria Ngai arenda na makiria turikire kiugo-ini ni tondu twamenya kiugo ni giguturuta ukombo-ini. Thank you. Tumana otogodakiwa Daktari Bishop Evans Njoroge na ningi Archbishop Joseph Kariuki tabarira mothi hwaini ni gukorwo thiini wa radio ya Inooro no nyimbo koguo no kinjite no njitio rwimbo no mothe ne Friday no njitie rwimbo ona mothe ndirerirwo ati no nginya thii Inooro hwaini koguo kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku naguo Monday twakorwo hathi no tabarira ya kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 ningi muthenya wa Sunday kuma thinacara nginya thaa igire tukirora maundu uria makihana kiugo kia mwathani Athesalonika wa mbere 4:11 Athesalonika wa mbere 4:11 atiriri ikaragai mutari na inegene mutagutonyerera maundu mari angi mukirutaga wira na moko manyu niguo mweyonagira kindu gia kuria o ta uria twamutarire njoke thiini wa studio gore gathoni wajahia wemaga ndi mwega muno Derito wa ihura
Happy New Year. Happy tutionanite uyu mweru na ni ndereti njega muno mwakorwo nayo hau na athinjiri Ngai magitutara uria twagirirwo guikara makiria tugithie kuria kigongona-ini. Asante. Metha ni yako. Thengio muno na mwirorerwo Inooro TV na ithuĩ nĩtuoka haha nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia ngakwamũkĩra mĩtambo-inĩ na tũkĩambĩrĩria President William Ruto nĩerĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Homa Bay na ya Siaya. Ũmũthĩ President Ruto ekwamba gũcemania na atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ University-inĩ ya Tom Mboya. Thaa thita nĩekũhingũra thoko ya Homa Bay na wona ciehanda thaa 8 arugũrie waki wa nyũmba itarĩ cia goro taũni-inĩ ya Homa Bay. Na ĩyo nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩra ũrĩa marĩa megũkorwo makĩyumĩria icera-inĩ rĩa President William Ruto. No tũgĩthiĩ na mbere, mĩcemanio ĩna ya kũngania mawoni ma mũingĩ nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩa itanya rĩa gwaka ndemu mwena wa Gatundu ya rũgongo. Wagagu nĩ ũkirĩte matũra-inĩ marĩa mekũhutio nĩ waki ũyũ, ĩndĩ aikari a Gatundu ya rũgongo merĩgĩrĩire ciũria ciao nĩ igũcokio ũmũthĩ. Na mwandĩki witũ wa Werũ wa Nyambura akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno na kwa ihinda rĩrĩ tũnyitanĩre nake atũtarĩrie marĩa twĩrĩgĩrĩire kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatundu ya rũgongo. Wa Werũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩra aikari a gũkũ marĩ na wagagu kana kũrĩ na maũndũ mataiganĩire namo itanya-inĩ rĩrĩ rĩa waki wa ndemu, hihi gũkinyiria ihinda-inĩ rĩrĩ arĩa waranĩirie nao mudi ũhana atĩa mwena ũcio? Thengiũ mũno Gathoni wa Njehia, mudi ndũrĩ ũracenjia toguo woria na rĩera rĩa wagagu no rĩthiĩte na mbere na gũkira Gatundu ya rũgongo, makĩria matũra marĩa megũkorwo makĩhutio waki-inĩ wa ndemu njerũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ kahinda-inĩ gaka nĩguo ona aikari amwe a itũra rĩa Mwemuto kũrĩa tũrĩ makorwo makĩmenya ona rĩtwa rĩa ndemu ĩyo, tondũ abitha ũrĩa ũramarĩria kahinda-inĩ gaka wa kuma kambuni-inĩ ya maĩ ya Athwota nĩguo amera ndemu ĩno njerũ ĩretwo Ndarugo tu. Mĩcemanio nĩ na toguo watarĩria, no twambĩkĩte kambĩ itũ mĩcemanio-inĩ ĩna. Niĩ ndĩ ũyũ wa Mwemuto, mwandĩki witũ wa mohoro gĩtao wa Nyoike hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Gĩthobokoni kũrĩa mũcemanio ũngĩ ũrathiĩ na mbere, nake Werũ mwena wa Kanjuku kũrĩa mũcemanio wa gatatũ ũrathiĩ na mbere. Ona ũguo ũraigua na abitha wa Athwota atarĩkĩtie kumũkania marĩa aharĩrĩirie aikari a Mwemuto nĩ mambĩrĩirie kũmwĩra matiganĩire na mũbango mũgima wa ndemu ĩno. Tũgĩũka mĩcemanio ya ũmũthĩ, aikari a matũra maya moigĩte atĩ mĩcemanio ĩno ĩnyagĩte ũguo nĩgetha mahũranio mawoni mao makorwo makĩario na mũgambo ũmwe. No mũthenya wa ira nĩ maracemanĩtie hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Gĩthobokoni, maraiguithanĩria atĩ wona moka mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ megũkorwo magĩtarĩria na uge ũmwe atĩ nĩ makwambĩka mũng'ethanĩro wa waki wa ndemu ĩno. Na amwe ao mũthenya wa ira ĩno nĩyo ĩrarĩ mĩrũgamo yao mbere ya mũcemanio wa ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, ndĩraiguire kwanĩrĩrwo ng'aragu atĩ bũrũri ũyũ kwĩna kaunti cikinyĩte 9 na nĩ irongerereka ikinya 13 ina ng'aragu. Ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ tũreheirwo irio maita maigana? Ĩgithe ti kũheana tũraheana. Mĩkorobia ĩno itũ mũraigua ĩkĩrũhata ĩkĩgũra ta maiya therũ-rĩ, atatire tũhũnagia, tiyo tũrĩhagĩra ciana citũ thukuru nacio. Niĩ ndauga ndemu ndiramĩenda gũkũ gwitũ. Ndikwenda kũgaya ndemu igĩrĩ, tũkwenda ĩmwe ĩyo njake, ĩwe ĩngĩ nĩ yakuo Gatundu South. Ĩkũraga gwakwo nĩkĩ? Kana nĩkuo kwa mũkũna rũkũ? Kana gũkũ nĩkuo gwa thĩni? Kũraga gwakwo kũrĩa nĩkĩ? No kũrĩa tũrerwo tũthiĩ-rĩ, tondũ nĩo magakĩenda tũthiĩ, ithuĩ tũtirenda gũthiĩ na tũtigũthiĩ-rĩ. Ithuĩ merwo tũtigũthiĩ tondũ tũiganĩrĩte gũkũ gwitũ na gũtirĩ ũtonga tũngĩona, kana kana tũngĩneo indo cigana atĩa. Gũtirĩ ũtonga ũkoragwo ũkĩrĩte thayũ ũrĩa mũndũ akoragwo naguo harĩa arĩ. Kũmũhe karũgano ka andũ a Gathanjĩ arĩa maburoketwo nĩ ndamu ya Karimĩnũ, tondũ ithuĩ tũraburokwo nĩ ndamu ya Karimĩnũ. Ndamu ya Karimĩnũ yakwo, njĩra ĩno hatirĩ, mũiveni hatirĩ, na mũiveni ya kũringa hatirĩ. Metirwo mũcemanio ta ũyũ twĩtĩtwo
makirega guthie mwirema ni kira kirangenia ni kuona andu maranyitirira andu aria mari nao kana tiguo mutigeke uria gwekirwo ndemu iri ingi tondu andu aria mari haria mbere ni tuonaga tahe kanyamu marire twina experience ya Karimenu ni muwe ni tuturaga bara kuria ona hindi turadeithagia andu haria Karimenu nginya cucu uria wahura mucaina rekei ndimwe mutigekore mwi handu hau. Ucio niguo urugari uria urari mucemanio-ini wa muthenya wa ira, na urugari ucio noguo urehetwo nginya muthenya wa umuthi. No marokirire atongoria ao tondu maroiga ati thabari no kuma riria matemaneirio itanya ria waki wa ndemu ino makoretwo makimitirithia o aikia gutari atongoria ao. Ona umuthi micemanio-ini iria twinayo muthenya wa umuthi atongoria aria mathurite matire kuo. Turerwo MCA a county ya Kiambu othe mathiete Naikuru micemanio ya kwaririria thayo county-ini ya Kiambu. Mubunge wao ndari guku muthenya wa umuthi, no muthenya wa ira aigua kwina urugari mucemanio-ini ucio ni arokire neno niyo irari miario yake. Agikoro wi haha no ni ura support demo teiguithanie kaundu kamwe thirikari imite gatundu no thi nginya birth certificate nginya office ya migunda nginya thibitari nginya igoti nginya university nginya college no mabilioni makwenja mai matoro iro na juja icio ni ironeka ithu tutirarega maundu ma maendeleo thini wa bururi wa Kenya no menda mai mangi na ndemu ingi gatundu north yenjwo kuria mutitu gatagati ona migunda ndekugurwo twi hamwe nigetha andu akanyoni na gakoe kuria gwitu na gacege na kuria kungi ona omone mai nitwaiguithania uguo twauga aki a ndemu na mbia icio mwina cio nyingi muno twina mugunda munene muno wa gwaka ndemu kuria mutitu-ini twi hamwe. Gathoni ucio niguo urugari na wagagu uria uthiururukiirie ndereti ngima ya waki wa ndemu ya Ndarugu. No muthenya wa umuthi turehoka ati mainjinia ma kambuni ya athiwota tondu meguku ni megukorwo magitwararamiria na gucokia ciuria iria ciothe cikoretwo cikiyumiria thiini wa waki wa ndemu ino. Ho kiuria kia ndemu ino ikuhutia andu igana ni warie wa Yohana ati ikuhuthira muigana wa mbeca cigana kwene kandarathi ni tumenyete ni China Roads and Bridge Construction wohetwo no ciuria iria ingi cikoretwo cikiyumiria tugukorwo tikihoka macokio ni muthenya wa umuthi. Abitha uria araria kainda-ini gaka ni arikitie gutinio miario yake maita ta matatu ni aikari amwe muto o gutariria uria mataiganeire na mubango mugima wa waki wa ndemu ino, na kiria marenda ni nginya aikare thi nigetha makorwo magitariria mathiri maria menamo iguru ria ndereti ino yothe. Tuguthii na mbere na kwambika kambe itu no turerwo ati minister wa mai kahinda-ini gaka mauma mucemanio-ini na abitha murugamiriru wa kambuni ya athiwota kuria mukawa-ini umwe kaunti-ini ya Nairobi macemania na commissioner wa kaunti ya Kiambu, na mathaa-ini ma miaraho ni megukorwo magicera guku gatundu ya rugongo, na turehoka ni megukorwo makiingira thiini wa micemanio ino na ni megukorwo magiteithiriria gutheratheria mamwe ma maundu maria marigiceirie ndereti ngima ya waki wa ndemu ino. Tuguthii na mbere na kwambika kambe itu gutigirira ati mohoro-ini maria mekurumirira ni twaguithiraniria maria mothe mekwiyumiria na muno makiria murugamo wa aikari gatundu ya rugongo iguru ria waki wa ndemu ino. Thegio muno wa weru wa Nyambura ni undu wa gutumenyithia uria kurathie na mbere ku mwena wa gatundu ya rugongo, na ni riboti otogwo wa weru wa Nyambura tutaririe itumurite urugari no ni tuye mwena ucio gutire undu ugukorwo ugikuhitukirira we mwiroreri kuringana na maundu maria megukorwo makiyumiria kuma kuri aikari a gatundu ya rugongo. Kwa ihinda riri mwiroreri hau niho tukwamba gwikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa riri. Thii na mbere na kwirorera ceceni ya Inooro TV ni tugukorwo haha o ringi wona ciahanda thaa 7 cia miaraho nigetha tugutaririe maria megukorwo meyumiritie gukinyiria ihinda-ini riu. Ni njitagwo Gathoni wa Njehia, thii na mbere na guikara mitambo-ini.